Wow, so mwirori wa Barothi wa Thayo TV goka we Thayo na Ngai ni akumenyereire. Karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Ino ni special program muthenya wa tariki 1 Dithemba mwaka wa 2021. Tugacokeria Ngai ngatho muno makiria na kona tole ihinda ithaka muno kuma Januari na Ngai atukinyetie nginya Dithemba ri ndiro kuona ni kaundu kega muno makiria tugagicokeria Ngai witu ngatho ona tugakuhoera muno makiria etikire tuone mwisho wa mweri uyu na mwaka ukite wa 2022 uria wagitigia thiku ndare na muno makiria guku gwa Barothi wa Thayo tukaraha mawiko ma Ngai tondu haria twambiririe tiho turi na atukinyukithitie ikinya gwa ikinya eni na tugacokeria ngatho muno makiria ndikana producer na ena bica cia kuria mwena wa Kisaju itanathie na mbere na tabarira kana video cia kuria Kisaju aikoshi honia gukinjira nigetha but before then no wega ngurika twengira Dithemba na mweri uyu ni mweri muthaka muno guku gwa Barothi wa Thayo Studios tugukorwo na package thaka muno makiria cia andu mendete kuhurwo bica kuma kuri kana guthie kuri mwanake muiritu mutumia muthuri couple family ahujia and mundu wothe ena handu kana na package gake no muno makiria kwina offer ambiririe tariki 3 igathie uguo nginya tariki 10 gwiciria na igiri oso 12 13 I think 13 ne thiko ikumi cia offer ya mundu wothe urenda kuhurwo bica ino ni offer crazy tondu ni ya Jamuhuri na ni tureta o celebrate Christmas o gatene iretwo early Christmas offer iria turarihia ciringi 200 kuri bica imwe iyo ni offer special iria turaheana mweri wa Dithemba na no wega uririkane offer ori ni ya mundu wothe ona gutwika ngikorwo ni urabatara special package ta ya baby bumps birthday icio ni nyamu ikuaga maundu maingi iyo no uhure thimu nigetha utaririo ona no discountitwo nigetha maundu mothe makorwo mega so kiria gwika ri na uririkane not less than 10 photos itonda kura bica nyingi nigetha ugakorwo na at least bica ungihota gu sample muthenya ande bica thaka tu ni coka ikagererio editing igathondekwo wega nginya werora ukarigwo kana nowe so kiria gwika kuhura namba eno 0718 4433 0718 4433 tukoragwo haha thutha wa Shujaa Mall estate itago Social Estate Getsy House number 377 turigainie na B Center Mama Lucy Hospital na Greenspan Estate 0718 4433 producer anaona bishi ya Kisaju okay na no wega ngikuririkania still gukiri na offer ya maundu maria mangi mutheko no wende kwikuerwo video gwikirwo live streaming odumwe na kindu gigwitwo video live streaming na kuhorwo bica thiini wa magongona mothe ruracio magongona magithemba giothe wina mweke ucio wa akuhota gukorwo ugikihe offer ugudukoigio nawe ati nitwagutiganiria thutha aca wina mweke otorio ngi ukorwo kinengererio offer gwiciri producer o akibanga tuguthi na mbere ya tabarira itu nake akorwo agibanga nigetha ni gukorwo hau thutha-ini agikuonia project iria turi nayo kure mwana wa Kisaju ende kwa ihinda riri ndakureheire rugano rwa mwanya muno makiria rwa ndungata ya Ngai ya guku Kayole ndungata yagereirio kiundu kiritu muno makiria agia kuhurwo mahiga nyuguto na bara mutungatiri akarumio bara thutha wa kurumio bara na mahiga na kina ndodio na ngudi na mateke agikinya handu ningiona wete kuigwo ne igwo magitia taeri nigetha agicinwo no Ngai agikimuthara ugituika borithi ni ciako cia kinya na agitharwo agithie moko-ini ma borithi riri ngi arigiirie njera no kiria gatuma thie njera ri hatiri na macio na mangi maingi ni okwa gituhe twi haha na andu ingi ni mara insistire ndimurehe live tondu no mende hihi kwaria nake kana kumunyitirira kana ogwika undu wothe na ndirakiuga twi haha na mutungatiri murata wako wetagwo Kahonoki agwenda mbe ageithanie mbere ndaya niguo yes kuhũthĩra kamera ĩno nguhũthĩra ĩno nĩyo yakwa mwĩroreri wa Barothi TV nĩ ndakugeithia njĩtagwo Pastor Kahonoki na Jesu nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atumenyereire na agatuikaria na nĩ arathiĩ atũranĩte na ithuĩ nikio twagĩũka muthenya wa umuthi
nigetha tumenye uria Ngai arenda na ndungata ya Ngai otoguo mwakirwo ni barothi ni agereirio mathina-ini maingi muno nie ndi muira wa maundu macio na nikio ndoka ni tondu ria ndaiguire horo ucio ni ndoire makinyo na ihenya uria ingihota kumuhonokia ta mundu wa Ngai na ngigika uria ndekire tugitwarana karugendo kau gothe nginya guthie njera na nikio ndoka umuthi nigetha ona nie ngituike muira wa maundu maria mundu wa Ngai agereire. Yes. Ndungata Josiah. Yes. Arageithia andu kuthira kamera iria. Okay. Eroreri aitu ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Ni wega twi haha twaheo mweke uyu ni mwathani nigetha twaranirie na inyui ni tondu Ngai ni mwega ni uheanaga mahinda na ni ukinyanagiria mahinda make. Ngai amurathime na mwike wega barothi. Alright. Yes. Pastor Kahonoki ngwiciria we ni waheire uhoro wa Pastor Josiah. Ni ndakuheire. Wakamwire hihi ataririo uria gwathire tondu andu ni marakimuonire ri. Undu ucio ni urahutirie muno makiria tondu hindi ya ndungata ya Ngai kuona maundu ta macio kuri andu mathekaga kuri angi monaga tari wega kurekwo kuri angi matendia kumeka ni ndungata kuri andu mona mundu agikirio mahiga nake akoya ihiga riake ona niguo uhoro ucio hau ndo wakinyite na riria ndahurirwo thimu ndi kuria njikaraga ngikirwo ndungata ya Ngai ni yanyitwo na ni yambia kuhurwo na mahiga na riu Ngai no agicokiria agiteithia katika hali ya kuhurwo na mahigari agikorwo thigari ni cioka o toguo agitaririe ni ru ndahuragirwo thimu handu hetagwo Morem borithi riu hau niho ndagithire na ngikimuria uria gugugithiaga anjira onake ndanamenya tondu imite handu bata o shughuli cia kawaida agikoretereirwo koguo na ndaheirwo taimu ya kwaria gokire kwiritwo ni woyo o toguo maundu magithiaga mundu uretwo barothi thaa icio nawe tungitwarana tauni nawe hakorwo hena tho yaku we kuragithie tondu andu matiendaga kwamba kumenya ona maracina muici nu bora maigue mundu ni akundunyite thimu ona tiga uguo ndiriwonie na haha itu wauma kigumuri andu etagwo Gacocco tikani gacoro kana gakire haria heriga gucinwo turera ni Gacocco macoke mamaria raizi ate turere ria macina tio yo ya guthite nduthi na hindi yo turere hana muhu ni thiru mwene ndari na ngari ni kuhanikite uguo bururi u witu tondu gukire andu oru na ndirarega na gukire o mikora na ndirakirega no njuge andu makiamba kuoya makinyari ikari mundu ucio thi muthikiririe miena yeri uraiga ni ayitwo kana ni ahiteirio ri ni atia guthiete mbere ya kuoya mundu mumwikire tairi riu ho ni ndagikorereire ndagithie haria borithi ya Saika riu kana Moremu hau niho twagicamanirie na mundu wa Ngai na ni akihire rugano rwari na ruo muno na kuma hau ngigeria uria ngugeria gweka na twina bururi muritu muno barothi witu tondu hindi ya thina arata ni matuikaga thu aingi ni mokire maundu matiganite ni ekite uguo ni ekwibanga riu tondu gatagate ga thina waku ri ni ho thu cionagira njira ya ukurumia koguo mundu uturaga uragia kurutia ku taru gutu na barothi haha he mundu ona ukuonaga akaigua ruo muno na rona gacira akori ukihurwo haria no ugikorwe wa mbere kwira andu barothi no ndimwira ona kabekire gikobia akuguthagia kirite gikobia ona no ugikumania ihiga ria muico no ugiguikiria riu ria ndagithire ngigeria gugicokaniriria andu na nie ni ndacokaniririe ona hunjia ni muira uhoro ucio ni tondu ngiaria uhoro ucio no gugukiri riu ngikira twangita andu Ngai ngimera mundu wa Ngai ri rekei tugerira tukumuruta kundu kuria no nie ni ndekorire kaingi ndinyika ndietikirwo muno tondu ngwiciria no hakigia na thina tutikuga hunje tutiendaine kana ini tutiendaine kana andu ara tutungatagira Ngai tutiendaine no ndionire akunyamukiria riu nie nikio ndoiga uguo niguo kuri tondu ndionire andu meguka kunjira atiriri tondu ni wambia undu uyu ri ona angi manjiraga wathie kuu ni ukunyitwo maithe we manjiraga we nawe ni wetereirwo ngimera reke nganyitwo tondu ndikiro ndungikite ri na nyambe ngathikiriria mundu ucio wa Ngai tondu nakorwo no kwehia ri ithuothe ndui turihia na mundu no akigerere ona bara-ini na nduma-ini na tutibatiĩ kumutiganiria riu hau niho riu gwagi maundu magikirituhire makirituha gitwaro igoti-ini riu gitwaro igoti-ini ri twagitwarwo kuria Australia kuu nikuo agikara nginya ihinda riria Ngai aramuhonokirie na nikio twakiuga umuthi ni nguka onani nigetha uira ucio nani ngiurute na nigetha bururi wothe ukimenye mundu wa Ngai maundu maria agereire yes
riu ri kiuria ni giki ya guku gwa kinya ati ni guthie borithi cia muoya nigetha cieterereka kwi mundu guka kuruta wira ri mundu woka kuruta wira no imite ku na muoya atia riu ri andu aria marehire thogothogo we tone ndaririe na borithi muno hau ri mare borithi ona cio ni ciare ndukanire tondu itire na uira tondu na cia hau ni cieraga ciamba kumuthara ndakoragwo tondu na cia hau ni cieraga muhunjia atiriri kaundu gaka no kanini by the way ona manjeraga ati uthi no githinika borithi ni ciamenya no ni muhunjia ni mamenyaga ni mamenyire tondu riu ni gwagithu twagiukire twoka turi ahunjia ri tugikiuga mundu ni witũ na ni mundu wa Ngai na riu magitwira ha ona hatiri kisi tondu na walalamishi hatikiri no ithuĩ kuringana na watho ri no nginya tugikire mutwara igoti-ini riu koguo ri ona borithi ngimutwara igoti-ini ri andu akuruta andu walalamishi ri ndirona ta mari ho muno koguo nathie kuu gutiri mundu wokire go complain akiuga ni gwekitwo mwana wakwa ni ekitwo gutiri undu to cio woneke oguo ona uyu mugi ati ni mwana uraripirwo ndari na evidence ndari nayo ni okire na mwana ucio tondu ndokire kana assessment ya ndagĩtarĩ riu undu uria kwari ni atiriri gutiare na marwa ma thibitari gutiare undu wa kuonania ati mwana uyu ni aripitwo ngwiciria mutungatĩri akindariria ri hokire andu makikwiyumiria uguo mari mahakitwo ni uria mumuretho yoyo na moka maruta kawira hau uguo cero ri matiacokire kumubuata ohoro ucio wathireire hau riu koguo ri na riu tondu thina uria tukoragwo naguo ihinda riri ri jaji ndu yathoma kiria kiandikitwo we warega ri ndu ugagicokio rumande ni tuge harakire uharitu no ni tondu wa hinya wa Ngai no arakirugamire yes tareke tuthi Pastor Josiah Pastor karibu sana asante sana yes tatukithuru story ino yaku kahora ai nigetha andu mahote ku understand kigathire tondu njo wari na shirika wari na kanitha kanitha ni wa kituge ni tawathirire in terms of ndukire kuo yes ashirika ri aingĩ matire mahota gũtaũkwo nĩkĩ gĩathiĩte na mbere na mũhunjia witũ mostly kĩrĩ mũndũ ona mũcirika waku ndehota gũkũhũrĩra akũrie nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo kũrĩ andũ mehĩte hihi nginya matũire metĩkĩtie ũguo nĩguo gwathire ta twambĩrĩrie kahora tũmenye kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ wothe okay rĩu niĩ ngwambĩrĩria ũhoro wa mũthenya ũcio ndanyitirwo tondu noguo wega tondu rugano rwa kĩambĩrĩrio ũrĩa ndagire na kanitha nĩ ndatarĩirie riu kwari Tuesday na kwari 2019 mweri wa kana nĩ ndirikanaga kwari ihinda rĩa Easter kwari Easter na niĩ nĩ ndakoretwo ngĩtungata Ngai o wega na nĩ ndakoretwo maũndũ makwa mathiĩte o wega no rĩu rĩ nĩ ndanyitanĩirie maũndũ ngakorwo ndĩna kanitha ngakorwo nĩ hetwo wĩra nĩ mũhecimiwa na ngakorwo ndĩna Chairok nĩ ndakombithanagia mbia riu maundu-inĩ macio mothe ri nimo ndagikaga hindi iyo muthenya umwe wari wa Tuesday ri ngikorwo ndina kanitha-ini ni ndakoragwo na huduma Tuesday ni ngitindo wega kanitha-ini na ni twari na mutungatiri ungi na ni ngikimwira riu mutungatiri ri ni ndiraiguithio wiki no ngoro ndi mahoya-ini na ona korwo kwahoteka no ndimambĩrĩria ũmũthĩ no ndĩrabanga ngamambĩrĩria Thursday nigetha njikare Thursday Friday na Saturday na ndamwĩraga niĩ ngaima gũkũ Sunday ngĩthi kwĩharĩria nigetha njoke kanitha tondũ ndĩraigua mwathani akĩnjĩra kwĩna rũĩ rũkĩte na rũĩ rũrũ nĩ rwa mũhiũkanio wa gĩkuũ no rĩu rĩ niĩ ndarigagwo rũĩ rũu rũngiuma nakũ no ngeciria ndakĩhinga thikũ icio ndatanyĩte rĩ Ngai nĩ akũhoreria maũndũ macio na nĩ gũkũgĩa na kĩrathimo na mũhunjia rĩrĩa twakĩaririe nake rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ o hau ngĩtwo ofici ya mheshimiwa nigetha ngĩre basarĩ ndahoete cia andũ a kanitha na cia andũ angĩ marĩ na mathĩna na ngĩheo ciĩceki rĩu ndaheo ciĩceki rĩ ndĩ njĩra-inĩ ngĩthi kanitha-inĩ rĩ ngĩũrĩa mũtungatĩri ũrĩa tondũ imwe ciarĩ cia yuthi a kanitha rĩ arĩa marĩ secondary rĩ na angĩ marĩ college ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ yuthi arĩa ndigire kanitha-inĩ makĩdance kũu nĩ marĩkirie akĩnjĩra nĩ marĩkirie na mathiĩ ndĩ wiki ngĩkĩmwĩra o nĩ ndaneo ceki cia basarĩ no rĩu okorwo gũtikĩrĩ mũndũ rĩ reke ndĩcitware mũciĩ ngagĩcitanĩra Sunday kanitha-inĩ service nĩ ngĩtwara basarĩ mũciĩ na ngĩra mũtungatĩri ũrĩa hinge kanitha na nĩ ndakĩmũrĩtie kana nĩ tũgakorwo nake mahoya-inĩ akĩnjĩra rĩu tondũ we nĩwe mwarĩrie rĩ we nĩwe ũkwĩhinga no niĩ rĩ ndahota gũkaga mũthenya tũgatinda nawe ũtukũ mathaa ma kahwainĩ ngaima ngagũtiga kũringana na ũrĩa Ngai akũhotithia na nĩ twakĩrĩkanĩirie ũguo koguo rĩu niĩ ndatwara basarĩ mũciĩ ndacitiga rĩ
ngiuma ngiuga reke thiĩ ngagũre tũcũgũ karangai tũngĩ ndagũraga tũpakĩtwo handũ twapakagwo kapaketi-inĩ niĩ ndathiĩ kũgũra rĩ ndathi kũgũra na ndiakorire enacio ndakorire hatarĩ ngĩcoka rĩ nĩguo rĩu ndatũnganire na mũthuri warĩ neighbor mũthuri ũcio na nduthi mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ ikarĩra nduthi-inĩ ĩno tũthi ngĩmwĩra ũrakĩndwara kũ na niĩ nĩ ndakinya gwakwa ningĩ nduthi yaku ndĩragĩikarĩra tũthi nawe kũna tũtikĩrĩ na biacara nawe akĩnjĩra aya ndũgũikarĩra gĩkĩniĩ no ndĩrathiĩ nake aratwara nduthi ũguo agĩtũgaga nayo ũguo kahora kahora ũrĩa nduthi ĩthiaga kahora tũgĩtwarana no ndarora thutha rĩ nĩ ndĩrona nĩ aimĩtwo thutha nĩ anake tana kana atano ngĩũka ũguo ngĩkinya gate-inĩ ndakinya gate-inĩ rĩu ngĩona hiũka ihenya na nduthi na akĩhinga na akĩingĩra rĩ na chemist hau rĩu akiumĩra gate-inĩ ngĩigua maiga ni huyu ngĩũria ni nini ni mwizi ametuibia ngĩũria mimi nimeiba nini thaa icio ngĩambia kũhũrwo hĩ andũ makiuga huyu si mwizi si huyu tunamjua ni pastor huyu si msichana ishi hapa haro ĩkĩhana ta yahorera rĩu tondũ nĩ kwagĩa na ngurubu igĩrĩ cirangucanĩria si mwizi ni mwizi si mwizi ni mwizi na niĩ rĩu niĩ ngĩkiuga tondũ nĩ yahorera reke hingũre gate ngĩthi kũhingũra gate kumbe nĩ hinge na gacuma ka harĩa thĩ ndahingũrire na cabi ũguo ndiaingĩrire rĩu hau itanaingĩra nĩguo mũthuri ũrĩa uma na nduthi akĩoya cuba akĩngũtha kĩongo kuma hau nĩ mbara mwizi ngĩhũrwo ndarĩ na thimũ igĩrĩ ndarĩ na wallet yarĩ na mbia ngĩhũrwo ngĩiywo indo icio ngĩhũrwo ngĩigua nĩ nderigwo rĩu ndaiguire hũrĩtwo na mahiga na mbaũ na mateke na ndahũrio tondũ ndarutirwo gate-inĩ ngĩtwarwo handũ haraihu mũno na ngĩtio ngĩhũragwo ngĩkururagio ngĩhũrwo ngĩigua nĩ nderigwo no rĩu ngwĩciria anga mũndũ ona angĩrigwo matũ matiũraga niĩ nĩ ndaiguaga ũrĩa mararia no ndingĩhota nginya kuoya guoko igũrũ ndingĩhota kwĩyaria njuge rĩu nĩkĩ mũranjũria ngĩrigwo rĩu niĩ ngĩhũrwo nĩguo ndaiguire rĩu mũndũ ũmwe anginyĩte ũguo akiuga sasa ni kama amekufa huyu amekufa leteni tairi sasa tumchome na ndaiguaga andũ a nduthi makiuga atĩrĩrĩ tuko na mafuta leteni tairi rĩu hau hago nduthi ake nĩ mendete gũcina mũndũ nĩ mendete mũno na mako nĩ mabatara pastor mahoerwo nĩ moe kũmobilize mũno na hĩndĩ ĩyo ũrĩa maramobilize na matiũĩ gũtiarĩ mũcirika wakuonirio ũngĩhotire kũrũga moige mũtirahũra mũhunjia wakwa rĩu no tiga mũcirika maneighbors hau nĩ marĩ mwena wakwa no rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩingĩ mũno gĩkĩ no akĩmobilize ya kwĩyumĩria nĩ mũthuri ũcio wa chemist ũcio nĩwe wambĩrĩirie story ĩyo tondũ rĩu niĩ ngiuga nĩ ũcio tondũ niĩ ũcio nĩwe ndonire wa mbere kwamba kũnjĩra haice nduthi nĩ mwacongoiranĩte hau kabere kũrĩ ndĩ twahĩtanĩtie akĩngomba mbeca ngĩmuma no harĩ na kaũndũ karĩho gakenie na mũtumia wakwa na rĩu kuma rĩrĩa ndamũkanirie kũbuata rĩ rĩu kuma hau na kahinda gatĩkire time koguo ndieciragia hihi kaũndũ kau no akorwo nako ngoro-inĩ kana ndieciragia no akorwo arĩ thũ yakwa rĩngĩ tondũ no ũrĩa ũngĩkĩra mũndũ atĩrĩrĩ maũndũ makwa tigana namo ithe we ndũkomborete ũkaiga chemist na ithuĩ gũtirĩ kũrĩa tũrutagĩra mawĩra maitũ rĩu mũndũ aikare na mũtũrĩre wake na tondũ ndakuma mbeca rĩ ndakuma tondũ ndinona ta ingĩgũkomberia ũnjokerie tondũ ũrenda o tũkorwo tũrĩ ũthũ ũrute yani wambĩrĩrie ũthũ rĩu niĩ rĩ niĩ ndiagĩciririe nĩ akua hihi ũndũ ũcio kana hihi nĩ agĩkorwo na marakara na ũndũ ũcio rĩu ũcio nĩwe wambĩrĩirie ũcio na reke ngwĩre bara-inĩ ũngĩigua mũndũ aiga huyo andũ arĩa othe me bara-inĩ ũrĩa matibataranagia kũria nĩ kĩwaiya mambagĩrĩria mahiga mateke andũ a nduthi nao makaimĩra mena betro ciao ndiyo kana macigucagia na tũmĩbira nĩgetha makĩruta matangi-inĩ ma nduthi kana nĩ kũinamia maimanagia nduthi taĩri rĩu nĩyo yakorirwo yaga harĩa taĩri yaguthũkĩirwo hau nĩho ndaiguire thigari nĩ cioka aya ũguo nĩ ũngĩacinirwo nĩ ingĩacinirwo nĩ taĩri yetereirwo maguta marĩho na kĩrĩndĩ nĩ gĩathiũrũkĩirie na kĩkarũgama ũguo to kĩigire nĩ ndakua rĩrĩa mũndũ aikaga kũgũtha iteke araikara ũguo akangũtha iteke akaiga ebu mũgongo wone kama ta nĩ akwĩgarũra makangũtha ũguo rĩu maona ndirakĩgarũra no matũ nĩ maraigua no nginya kuoya guoko ũguo na igũrũ njuge atĩ njiguĩrai tha ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ingĩahotire rĩu betũro rĩu taĩri yakĩaga rĩ
niguo ndakinyitirwo ni borithi ngigitwarwo borithi haria Saika ndatwarwo hau riu hindi yo ri uraguthwo matu ni uraigua no ndungihota kwigarura matu no iguaga ngwiciria ona ngamo matigo gutemanga riu ni ona makaga muno tondu ndiakikorirwo ndi mutihangie tigo magego ndakiguthitwo na gakiuno no ru ni ona ndi kuu borithi ri ona ndanyitwo guo ri ni ndaiguaga ngiuma thakame ndaigua ngiteka thakame mwiri wothe ndahutia mbaru uguo ri ndeka uguo ria mundu ethukagia ri ngaigua ndire na mbaru ngaigua kiongo nikimodirwo tondu njiguirwo ndaguthwo na ihiga ndaigua tora ngaiga riu cio ni modirwo na ningwenda kuga ati hindi yo ndahuragwo ri hari ciugo ndaigire ndirikanaga ndaigire atiriri mwathani ingikorwo ni njihitie ri ndukareke mehia makwa mahingiririe murango-ini wa gutonya matu-ini ndaiga uguo ri ngeigua ndaiga atiriri iukia roho wakwa moko-ini maku kuma hindi yo ndiaririe ringi ona ngoro yakwa ndiaragia nayo iyo ri ati ungikorwo ni wararia na ku thiini hino kanu gatarata kumia ciugo ndiaririe ringi no ru no gwiciria ndeciragia ndaiguaga akiri ti nguo na matuti makuo no maundu-ini mangi mothe ni makuo ati ona korwo nderwo njoe kuguru iguru ndingioire aca ndakoretwo ru hanite ta mundu ukuite kiria gitigarite ni meciria ni ndireciria na ni ndiraigua matu ni maraigua no ndiramenya kuria ndi riu ni ndagitwarwo borithi ri riu niguo ndakiwira OCS ni oka akiwa huyu mtu si hajakufa thigari siku hajakufa huyu mtu atuwezi lala naye hapa wacha nitumpeleke mama harusi unajua akikufa hapa ni kesi na hakuna mlalamisi hakuna kitu amestakiwa ama kuna kitu mmempata nayo akiwa hakura wakera ni muicie riu ri ithuĩ twakimuokoa ithuĩ ni kumuokoa twamuokoa riu ni ngigitwarwo mama harusi kautuko kau ni ndathi mama harusi ri ni ndiraigua thigari kiaria niguo ndaiguire ndathecwo cindano ya no ndaigagirwo tunyamu ngaihinyo ngaigakiuga atiriri hana shida mingi mtaenda na yeye mumurudishe kesho hana shida mingi ni ngithecwo cindano ndathecwo cindano ri ndathecwo cindano ngiigua cindano ina ruo na ngiigua cindano ni ta ndamigua ithiete mwiri wothe hwa ria ndakimiguire yathi mwiri wothe ri ndacokio ngari-ini ri niguo ndambire kuigua ngiigua ru hakiri ciakwa ni ciacoka wega na ni ndona ru ndi moko-ini ma borithi riu tugithii na borithi cio ni ngiigua handu ngikoma no ndio riu ri ndakoma ri ndiraigua kiundu fani muno tondu ndaiguaga ni indo ciakwa ciothe cia mwiri ta cituikite tondu ndingiakomire na mwena uyu ndaigua ciothe ciagamba poa na ndaiguaga nginya nda-ini thauti ikagamba poa ngaigua kiundu gitari kiego na hanini ngaikara uguo hingite maitho ta ndagika ciganona ngahorera ndahorera riu ningi ngahinguria maitho ndingianogire ni mwena ucio njuge ni kwigarura mwena uyu ngiri ndaiguaga poa ciagamba poa ndaiguaga ndathi kundu kungi kuraihu muno na ndonaga tathi aina mogo tari guikuruka ndaikuruka riu itanakinya haria kianda ri akiri gacoka ngaigua riu ni ndacoka wega riu ndagikara hau ri niguo borithi ciagiukire gwake kinjira wewe unajua kile umestakiwa ngimera mimi sijui makiwa ulipigwa juu ya nini ngimera mimi sijui wewe ni nani mimi ni pastor watu wenyu wako wapi ngimera mimi watakuja bibi yako wako wapi ako huko kwa nyumba ni ngigeikara muthenya ucio githira makinjira atiriri riu kwaga mundu guka kuraramika ri tondu ni uronekana ta weigua ri ni uraigua handu wina ruo ngimera ni ndiraigua undu ni ndiraigua ni undu wathira handu urainikire ni ndiraigua ta nyinikite handu ni no kiundu ndirakorwo nikio kirande riera niguo makinjirire riu hangikiaga mundu kwiyumiria ri we rucio ri ni tugakurekereria wiinuke no hagioka mundu ri ni tugakimenya uria tugwika riu ni ngigikara hau niguo ndacokire kuigua ndetwo muthenya uyu ngitawa gatatu ngirwo we Josiah kuja unajua kile umestakiwa ngimwira mimi sijui akiuga haya kuna watu wamekuja hapo wamesema umelepu mtoto wao umelepu mtoto wao mtoto wa miaka 16 hai nigiuga hai hapana pengine wameconfuse sio mimi nie madai uo ngeigua inyererekeire
Ngai ngĩigua rĩu ta thĩ yathira ngĩona ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo ũhanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngĩigua rĩu rĩ nĩ ũcio waka kuga ũguo ngiuga mũndũ ũcio no nyende kũmuona rĩu niĩ ngĩgĩikara hau nĩguo ndagĩcokire ngĩtwarwo igoti-inĩ mũthigari kũndwara igoti-inĩ rĩ athire kwĩhoya akĩra igoti nĩ arenda gũikara naniĩ acarie wĩira tondũ ndarĩ na wĩira wa gũthitanga tondũ na andũ arĩa mokire makiuga ũguo rĩ nĩ kũra macokire kũra mũthigari akĩmetha rĩ ndacokire kũmona rĩngĩ akametha ndaikarire hau cero ta thikũ 11 o gũgĩetagĩrĩrwo moke marehe wĩira gwethwo wĩira tondũ no nginya twarwo igoti-inĩ na fairo yaku ya maũndũ marĩa mahĩtia marĩa wĩhĩtĩtie niĩ ndagĩikarire hau thikũ 19 o mangĩethagĩrwo wĩira no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ thikũ-inĩ icio 11 rĩ kana 19 rĩ nĩ heyumĩririe andũ na magĩũka marehetwo ningĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa wa Kayole niwe wamarehire niĩ ndiũ kũrĩa mamenyeire ndiũ kũrĩa amonire magĩũka rĩu niĩ makĩnjikaria thĩ hau na andũ aitũ makiuga rĩu rĩ matirĩ na cira nani na matikwenda maũndũ maingĩ na mekwenda 150 ũhoro ũcio ũthire niĩ ngĩkĩmera 150 ndingĩona makiuga mũico nĩ 120 niĩ rĩ ngĩmera niĩ rĩ ndĩramunengere 120 nĩkĩ njĩkĩte aca rehe nĩgetha maũndũ maya mathire rĩu mũthigari ũrĩa twarĩ nake rĩ nĩ anjĩra usikubali hapa hakuna kitu ni biashara hii ni mambo iko mtu akitaka kukupiga biashara anafanyanga hivyo pesa unawatolea wapi uko na pesa ngemwona mimi sina pesa na utawatolea wapi wacha hii kitu iende kotini walete nini ukweli ile ukweli ujulikane siwe ni pasta ukitokea hapa ukweli hautajulikana na niĩ rĩ ngĩkĩyũmia ngĩgĩciria atĩrĩrĩ ndathiĩ igoti-inĩ rĩ niĩ ndaiga wathi igoti-inĩ ũmwe kũmenyeka no hĩndĩ ĩyo na hiyo ũkĩrekererio kĩrwo ndũkĩrĩ na mahĩtia niĩ rĩu nĩguo ndagĩcokirio igoti rĩa kerĩ rĩu ndakĩregana twarega kũiguithania na nĩ arũme marĩ atungu mũno marĩ mũthemba wa Jaruo rĩu niĩ tũkĩũranwo nao niĩ ndagĩthiĩ igoti-inĩ rĩ gũgĩthomerwo rĩ ngĩkĩrwo rĩu rĩ we rĩu nĩ waheo bodi ya 300,000 ndiaheirwo cash bill bodi ya 300,000 rĩ na nginya mũthuri ũyũ warehete andũ acio nĩ igĩte no anjigĩre bodi no anjigĩre title deed kana long book tondũ akĩrĩ nacio rĩ na nĩ kwakĩrĩkanaga ona okorwo nĩ cash bill gwetio rĩ mwecimu nĩ mũrata wakwa mũno wa gũkwemba ka Central nĩ akiugĩte onake no ani support rĩu koguo niĩ ona ndatwarwo igoti na mũthigari ũcio nĩ ameraga nyinyi tuacheni tumpeleke kotini muwe ready na title deed ama long book ama cash bill juu huyu hii kesi hakuna mahali itaenda hao watu ndio watakuja kumlipa kumharibia jina kwa sababu hata hii barua analete hapa hakuna kitu inasema hakuna kitu kama hiyo rĩu ithuĩ twagĩkĩrĩtwo hinya nĩ nginya borithi na tũgakĩmenya gũtikĩrĩ ũndũ ona ũmwe mũru ũngĩgĩthũka niĩ ndagĩtwarwo igoti-inĩ rĩ nĩguo ndakĩrirwo ngĩgĩthomerwo ngĩkĩrwo ndaheo bodi ya 300,000 niĩ ngĩgĩcokio na hau karumu ũgĩeterera atĩ nĩgũgĩũka gwĩtwo nyume rĩ ai ndĩraingĩrio kĩrori niĩ rĩ ndonire ndaingĩrio kĩrori na mũndũ akĩrĩ gũkũ raini ndũkĩigua njero ũrĩa gwĩ kũru ngĩkiuga rĩu mwathani karĩ kĩ ngwĩkĩte maũndũ maya makĩngora maritũ niĩ kĩrori ngĩingĩrio ngĩkora Australia gũkinya kũu nĩ gũgĩikara o ngĩetagĩrĩra gũgĩikara kuma hĩndĩ ĩyo 2019 mweri-inĩ wa kana uguo corona ya gukora njera yaingira ndĩ njera ndĩ kũu Australia niĩ ona 2020 ya mwaka warugire twĩ njera ĩgĩkĩrũgwo wega tukĩhũra manyamũ mau kũu metagwo mĩrũrũ mĩrango nĩmo mahũragwo kesha no nĩ twakĩhoire mũno niĩ 2020 kĩkĩngora kũu ndũ yakĩragwo 2020 double rĩu ĩkĩngora kũu tũikarangĩte tiguo ngũkĩigua nĩ kwagĩa na kĩũndũ kĩretwo corona rĩu nkũigua tũraigua tondũ kũrĩa njera gũtikoragwo waingĩra 2019 ũguo 2020 we ũrĩ njera ndio njera corona ya gũkora njera niĩ ndagĩikara ndaikara andũ aitũ magerania nani mũtungatĩri Kahonokia agerania nani kwageria kũbangwo
gukabangwo angi makabangura gukabangwo andu makabangura tukero kwena wrong book to high wrong book iyo tugetha bia twaneana cikorira tugetha title D tugathi nayo gacoke gatuika ni nyitanĩire andũ erĩ ndĩngĩigĩka igoti-inĩ tũgĩthiĩ ũguo maũndũ magĩthũka na makĩritũha mũno nĩona nginya ngĩra arata akwa arĩa makĩbuataga hĩndĩ ĩyo na Pastor Kahono ngĩmera atĩrĩrĩ rekei tweterere ihinda rĩa Ngai tondũ nĩ mwageria mũno na themo mũrageria noguo andũ marahũrana ciongo kanitha rĩu nayo andũ nĩ makararanirie aria ndigire kuma thina mbere na ministry na niĩ gũtirĩ mũndũ ndapointire ngĩmwĩra we nĩwe ndatigira kanitha rĩu kanitha ũrĩa warĩ naguo kanitha ũrĩa ndarĩ naguo Kayole na nĩ tũgũrĩte kĩwanja na tũgaka koguo na ti gũkombora koguo gũtirĩ mũndũ ndapointire we nĩwe ndatiga rĩu kanitha wathirio ũguo ngaigua kwĩna maũndũ ũrĩa kũrĩa njera tondu kuria njera ri ni kuri communication no ni chini ya maji sana kawaini-ini twari kithabu ria hwaini kwahingwo mirango ri we tuthimu tugikoragwo ku tugakiaraniria na andu riu ri ngaigua kwina mabishano maingi muno na ndiku ngaiga riu mwathani ri maundu maya kari maritu atia riu ngeiraga ati nari konda guthirwo uguo ngwe tondu maundu maya ni mangiathirire riu ndingĩiguaga maundu maya riu andu ni mageretie kundu ta guku ni kuremete riu ni kugite bara nyingi muno na mami itu nake no gucaya muno ona mutungatiri Kahonoki niwe wamumagiriria by the way ona mami itu ri aigua ni ndanyitwo ri thiku ya gatatu ikarire nduthi ri atigwire ni akinya nduthi ni arugama akiuma na no girathi akigaragara rami-ini agikira akirira hau arehirwo thibitari kona hau itu itagwo Mũriranja akiregwo agitwarwo Murang'a akiregwo nduthi guthiaga we aigua ta makinya atigwire kiundu kia mwira ndume nduthi na nikinyire agithi kuma ri no kugaragara nake mundu wa nduthi ona ndamenyaga ni aimire ati ni guthia thiete akinyirirwo ni nduthi iria ciarĩ thutha urathi kwena no wagũithia mutumia aria ndurona mutumia ni agaragarire bara ya rami eno itagwo nyoka tondu igerete haitu riu mami nake ni anyitwo ni ndwari riu nderagwo thakame imaga na maniuru na matu no munyaka mugadi amenyire immediately riu no ni ndiku njera ri ndigukucero ri tondu yari ta thiku ya gatatu ni wagwiriire ri na riu nini ndamuteithagia ngwiciria ni kumakama kiria kerigwo riu ri muturiro wakwa ni wathira mundu uria urugamaga na niire tondu riu ingiari uhoro uria we wa mari gwitu ni tani ndateithagia ni riu ndakoretwo ndeiguite gwitu ni tani ndari mutongo aya angi makiri thutha wakwa nini ndameraga uria tugugika riu mami anga aiguire muturiro wake ni wathira nuona nake ni agwa riu ndikuria cero ri kuu nikuo mutumia wakwa okire kundora mera mutumia wa my brother akijura riu Josiah ri mutumia ucio wa my brother ni uramenya kurari na gikuo kwanyu ngimwira ni ta kurari na gikuo tondu kaini tiko nyitwo ndiranyitagwo ni kuhurwo ndirahuragwo njuragwo tondu ni ta iri iragire ona ndirakwira uguo ndirakwira atiriri ni uramenya mamu wanyu arakomire thiku igire atekweigua thakame imaga na maniuru na matu na ni undu wa kumakio ni uhoro waku ni kuigua uguo na ndiamariirie ringi no ni ndona mutumia wakwa akimũringaringa ũguo ndakanjire tondu ni akiũĩ ni nyendete mami mutungatĩri nĩ mũira niĩ rĩu rĩ ndamatigire hau ngĩingĩra na ucero ngĩrĩra ngĩũria Ngai rĩu mami angĩkua ihinda tarĩ ndĩ gũkũ na andũ aya matingĩndekia ngamũthike rĩ na rĩu nĩguo twendanĩte na mami na niĩ ndũgamaga nake rĩ kũngĩthiĩ atĩa ngĩrĩra ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra atĩrĩrĩ gikuo ni githiru gutire na gikuo nake ni agutura muoyo riu nie ona ndikuria njera ndaturaga hoyaga Ngai uteithie to andu acia njera meturugano tomera mundu gukuona ng'ani angikuona mwana waku ndungithi kumuthika riu nie ona ndiatindaga ngimakio ni ciana ka mutumia ndamakaga no mengiga Ngai riu uguo ndaiguire agwire na nduthiri andu aya manjirire ni imaga thakame na maniuru na maturi na agethumira ni mutumia mukururi toko ni akuire ni kuhenia mahenagia Ngai wangihinyirirekeire muno ndakenire ria twaririe nake na thimu muthenya uria ndaririe nake na thimu ndiku Australia ndio niguo ndamenyire Ngai wina mubango mwega nani tondu ni ukareke nyume njera na ngore mami riu nie muturira wakwa wathirio uguo ngigerera maundu-ini maritu muno riu ona ngioka kuma njera nie ndagerirwo ni my brother riu njera bena wi muhunjia wa hota go survive atia
niĩ kũu njera rĩ nĩ kũritũ na gũtikũrĩkanaga mũhunjia na mũndũ tarĩ mũhunjia mũici na mũndũ tarĩ mũici inyuothe mũtukanagĩrwo hamwe no rĩu kũrĩa njera rĩ nĩ kũrĩ we ũrĩ ũkwĩiga kĩrathi niĩ ndathi kũrĩa rĩ ndatangathirio tene ndĩ pastor na makĩnjĩra pastor nĩ kĩara agera njera ngĩmwĩra niĩ ndĩ pastor na ndikwenda mũnjũrie kĩrĩa ndagera njera na ndoka atĩa no ndamwĩra ndĩ mũtungatĩri okorwo gwĩ gĩtĩo kĩheanagwo gũkũ kĩa mũtungatĩri rĩ ndĩ mũtungatĩri makĩnjĩra gĩtĩo rĩ gĩkoragwo raya-inĩ gũkũ gũtirĩ gĩtĩo gũkũ nĩ andũ othe meikare uniform kwerwo nĩ gũkaba nĩ gũkaba kwerwo nĩ atĩa ũndũ ũrĩa gũkwĩrwo gũtirĩ mũnene na mũnini rĩu niĩ ndaikaririe ũguo no kũrĩa njera nĩ ndakĩhunjagia mũno na nĩ ndakĩmabundithagia ũhoro wa kiugo na nĩ ndakĩmomagĩrĩria mũno by the way ona kũrĩ andũ maimire na makĩambĩrĩria kũnicugurikĩra ũrĩa ingiuma tiga makĩremirwo marĩa ndakorire kũu na ngĩmahoera na ngĩmarathĩra kwĩ ihinda rĩa kuma nĩ ona ndĩ kũu nĩ ndatindaga ngĩra andũ no ihinda inini gaka no kawerũ ndĩragera nĩ tũkuma na niĩ nĩ nguma na ndaima rĩ ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ nĩguo ndatindaga ngĩmera na nĩ kũu ona nĩ ndainithagia nĩ ndahoithagia nĩ ndahunjagia mũno mũno na nĩ makĩnjũĩ ndĩ pastor rĩu kũu ndahotire gũsurvive ũguo no ti atĩ hena heshima ĩnĩ ya pastor kuona waiga wĩ pastor nĩ hĩndĩ magerio mekũingĩha tondũ ona wacemania na andũ mariuga mapasta wako njera pamoja na waizi rĩu kũu nĩ gũthire kio kũu rĩu watwarwo iherero-inĩ okorwo gwĩ kũndũ kwĩ iherero ũtwarĩtwo kũu wĩ mũtungatĩri nĩ kũu tondũ ciugo iria ciothe njũru no nginya wĩrwo gũturithio ngoro kũrĩa kũnene no nginya gũkinyĩra ona nĩ egũka mũndũ na akũgũthe akũgũthe akwĩra we rĩu ũrũgamĩte handũ ũguo rĩ ta rĩrĩa mwahingũrĩrwo mwote kariũa rĩ nĩ ũkuona mũndũ oka akũgũtha kũrĩa we pastor unafanya nini hapa we ni pastor unafanya nini hapa na huku ni kwa wenye dhambi rĩu ũgũkira ũguo tondũ we ndũrĩ na hinya wa kũrũa mbara gũprovoke nĩ gũprovoka ngũkũ mũno magerio nĩ megũkorwo me maingĩ mũno kũu njera ti mũtũrĩre wa raithi aca nĩ ona njugaga nĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũhĩtanĩtie na mũndũ kũngĩkorwo no mwaranĩrie mũiguithanie iguithanie no mũrekere handũ wa kũmũtwara njera tondũ wa mũtwara iherero atangĩkorwo hiena mahĩtia marabatarania akorwo akĩingĩrio kuo rĩ andũ a Ngai nĩ kaba kũiguithanĩria uge tuta mwathani Jesu ũrĩgire atĩrĩrĩ nĩ ndakuohera tondũ Jesu atwĩrire tũwanagĩre ohera mũndũ na ũriganĩrwo tondũ niĩ hakwa niĩ mwene ndingĩona ta ingĩkenerera mũndũ akĩnjĩra nĩ arenda gũtwara mũndũ njera aca no ngenerera mũno akĩnjĩra nĩ aretha ũrĩa mangĩaranĩria okorwo nĩ thirĩ wĩho ũrĩho okorwo nĩ thĩna wĩho wethwo andũ maikare thĩ macebu thĩna ũcio ũtanakinya mũndũ moko-inĩ ma thigari rĩu niĩ kũu kuma rĩ ndatwarwo igoti-inĩ rĩ nĩguo okire gũkĩaga ũma niĩ ngĩrekererio rĩu ngĩũka ũrĩa wakũrehe waugĩte no wa rape mwana acio matiacokire kuonekana rĩngĩ madisappear ũguo na makĩũra na makĩagwo niĩ rĩu gũkiuma njera rĩ rĩu no ndagĩrwo nĩ my brother rĩu niĩ ona aroka njĩrĩte ndũkangeithie ngĩmũrĩa aya na ĩguo tũranĩtwo ihinda-inĩ kwĩna corona niĩ gũka ũguo rĩ ndĩroka ngonaga maũndũ macenjetie kwanza njũragia tũthi na nduthi ngĩmwĩra tũtithi na nduthi tondũ ndahingaga maitho guo ngaiga ĩno mĩrango ya njera Ngai ndũkanareke ndĩmĩone rĩngĩ na ingĩgatuĩka nĩ ngũmĩona ngakorwo ngĩingĩra gũkũ kũhunjia kana kũrehere andũ aya tissue kana kũmarehera ũteithio wothe no mwathani niĩ na mũndũ njũĩ na arata akwa na andũ a Ngai ndamohorithania na ihingo ici cia njera niĩ ndakuirwo nĩ nduthi tũgĩtwarwo stadium utwarwo hau rĩ niĩ ngĩingĩra matatũ harĩa my brother ikarĩte ngĩthi kũikara rĩ akĩnjĩra ũkĩra haha nĩ ngĩrigwo ĩkayo atarenda tuikaranie to nyumĩte njera akĩnjĩra ikara gĩtĩ kĩrĩa gĩaku gũkũ kũraikarwo mũndũ gĩtĩ gĩake hĩndĩ ĩyo nĩ matatũ cirakuaga mũndũ gĩtĩ gĩake niĩ ngĩikara gĩkĩona yo nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ndagĩthiĩ rĩ ndathire gwake Kayore ona akĩikara Kayore rĩu ũkwamba gwĩciria ũhoro wa kanitha kana mũtumia niĩ ndakinya rĩ ora nyumĩte njera ũguo hakiri ciakwa cianjĩria no amenya we no wathirire tondũ rĩu ndũrĩ na nyũmba ndũrĩ na kĩambĩrĩria ndũrĩ na mũtumia rĩu kanitha ona ndũramenya ũrĩa tũire rĩu hakiri ciakwa cianjĩria nĩ ndathira
ngĩamba ngĩthiĩ gĩcagi ngĩikara hanini ngĩcoka na Nairobi ndacoka na Nairobi rĩ nĩ ndokire ngĩikara ũguo ngĩaragia na sirikari matigarĩte na pastor ũrĩa warĩ kuo ndathi kũu kanitha-inĩ rĩ ndaikaraga harĩa thutha ngarora ũrĩa maratwarithia kanitha na ndakorire gũtarĩ na indo imwe ngĩigua mũhunjia ũcio anjĩra indo imwe nĩ ndendirie tondũ citiarĩ njega ngĩmwĩra ũkĩendia indo cia Ngai na niĩ korwo nĩ tani ona kaba ndige kanitha ĩno ahathi akĩnjĩra rĩu ũkwaria ũhoro wa indo kana ũkuga nĩ wega nĩ gũkũnyitĩra kanitha na umĩte njera nĩ indo iria citarĩ kuo cirakũmakia ngĩmwĩra aca ti ũguo nguaga na nowe wahunjagia harĩa ona ngahotha ta andũ arĩa angĩ niĩ ngĩumĩra ndaikara harĩa thutha yani kanitha waku ũraikara ta mũcirika harĩa thutha na gũtirĩ ũranjĩra karibu pale mbere niĩ rĩu ndaikara hau ndamarora ũguo acirika nĩ marakĩngenera rĩrĩa ndakora kuo ona tondũ gũkorwo na spirit ya rejection yo anga nĩ yaingĩhe yani acirika marakuogokere wĩikare harĩa thutha na rĩo mũhunjia wao rĩu ndũĩ marona mũndũ oimĩte njera maũndũ make nĩ mathira rĩu niĩ ngĩikara ũguo hakiri ciakwa ikĩnjĩra kanitha no mĩtige na ndũkarie na andũ aya rĩngĩ umagara na ũthiĩ ũkire handũ ngĩthiĩ na ngĩkira handũ nĩguo hakiri ciakwa cianjĩrie thiĩ ũkombore horo njirũ ngĩthiĩ na ngĩkombora horo njirũ ona mũtungatĩri nĩ okĩte hau njirũ ndakombora horo njirũ rĩ na ngĩhunjia hĩndĩ ĩno ya korona ya kerĩ yahinga rĩ nĩguo rĩu ndaigire na ndikahingũra kanitha rĩngĩ ngĩhinga ĩyo ya njirũ rĩu ngĩamba ngĩikara ũguo tondũ nĩ ndaiguire rĩu ndirĩ ndĩrahona biũ tondũ ndirĩ ndĩrona ũndũ wa kũndeithia ndirĩ ndĩrona mbia ndirĩ ndĩrona ũndũ ona ũmwe mwega rĩu niĩ nĩ kũgeng'ana ndĩrageng'ana ngĩigua reke njetere ihinda rĩa Ngai rĩu tondũ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩ rĩega tondũ ndambĩrĩria maũndũ maya rĩ nĩ ngũrwara makĩria na nĩ ngwaga thayũ na nĩ tũkũhĩtania na Ngai tondũ ngona ta ndiganĩirie ngiuga reke horere rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ no kũhorera horerete njetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩrio nĩ Ngai no nĩ ngoragwo ngĩmisi mũno gũtungata although nĩ kũrĩ andũ makĩniarika ngahunjia kũndũ na ũrĩa ndakwĩrĩte tamaa yakwa nene nĩ gũkorwo ngĩhunjia Ngai matũũra-inĩ nĩo ta rĩu ndingĩamba kũmisi mũno kũgĩa na kanitha no ũndũ ũcio ũrĩ ngoro-inĩ yakwa no tamaa yakwa rĩ nĩ ũrĩa ingĩhota kumagaria injiri tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ njera nĩ ndaiguire kĩũndũ kĩa ngora mũno na hinya mũingĩ na gĩgĩkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakwa na ũgima mũingĩ mũno nĩ njuga ona kũgera mathĩna-inĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgimara kĩroho tondũ rĩu rĩ niĩ ndingĩona mbara ona ĩmwe ngĩngora thĩinĩ wa ũtungata ĩndorie tondũ nĩ nyonete maũndũ maingĩ nĩ nyonete mathĩna maingĩ nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ maũndũ marĩa meragwo mũndũ gũkũ thĩ ũkaigua to ngĩruta muoyo kana to ngĩikaria wĩ wika nĩ ndĩmaiguĩte igenyo ciothe na irumi ciothe iria irumagwo mũndũ nĩ ndĩciguĩte na matũ makwa mathĩna marĩa mageragwo nĩ mũndũ ma kũhũta ma kũnyota ma gũikara ũguo ũgakoragwo na ndũrĩ na nginya iratũ ngĩkĩra nĩ ndĩcigereire nĩ ndĩmagereire maũndũ mau mothe rĩu ihinda rĩa Ngai kũnjarahũra rĩ rĩu ndirĩ ũndũ ingĩrora na thutha ndĩrirĩrie nĩ gũtungata Ngai na kwĩnyihia kũingĩ na kwehenjeka kũingĩ nĩgetha nyonie andũ Ngai nĩ arutanaga werũ-inĩ na nĩ atũranagia na nĩ oyanaga rĩngĩ na nĩ atuganaga rĩngĩ hĩndĩ andũ arĩa magũfixire kana arĩa makũhũrire kana arĩa monire ũkĩhũrwo na matiakũrĩirie rĩ rĩrĩa maronire nĩ woima rĩ maroigire atĩa rĩu andũ rĩu kũrĩ andũ meciragia wendo kwĩma rĩu we nĩ makũhingĩra handũ niĩ rĩu njiguaga ona andũ makĩngeithia ũguo makanjĩra mũtungatĩri kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ mũtungatĩri kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ makanjũria haiya na kaĩ ũgĩte na riri atĩa kaĩ kũrĩa wathire ũgĩikio riko rĩu ũrĩa makũria na rota gũkũnyũrũria kaĩ kũrĩa wathire ũgĩikio riko no niĩ ngĩingĩra njera ndarĩ mũndũ mũtungu na mwega ngiuma ndarĩ na kilo 45 ona mũtungatĩri ũyũ nĩwe wa mbere kũngũrĩra kanyama choma handũ hetagwo Gatuya na ndiahotaga gũkarĩa ndakarĩaga ngĩiguaga ta karathi kũhihinya mara rĩu kũrĩa njera mũrĩre warĩ mũru biũ kũrĩa njera mũrĩre ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ kũrĩa mũtũragio nĩ gakima kĩho gekĩragwo mũrũrũ na mũrũrũ ũcio ũraihĩte mũno no ũgĩgũkorwo karĩ o harĩa thĩ waneo mũrũrũ ũcio rĩ ũgũcoka ũthiĩ wĩkĩrĩrwo gĩciko kĩa maĩ
na hagĩa bahati hagĩa gĩthũkũma kĩmwe na nĩ kĩgima na mũtĩ wakĩo rĩu ona ũndũ ũrĩa niĩ wangenagia rĩ maĩ-inĩ mau wekĩrwo ngima rĩ nĩ maingĩ kwĩ ngima na igũrũ rĩamo nĩ harerete tũũndũ tũtarĩ twega kuona hena tũndudu tũrerete hau koguo kwamba ũrute tũndudu tũu kũrĩa nginya mbũca nĩ kũrĩa wega ũcoke ũkoroge gakima kau ndũgũkarĩa ge gakima wakanyua ge gathubu ta gacũrũ na nĩ hinya ũkage tondũ nĩ gũcukuma na kwĩho kũritũ mũno maica marĩa makoragwo kũu na nĩ ũiguaga andũ angĩ makiuga ũngiuma kũu ndũngĩkenda gũcoka rĩngĩ ndũngĩkenda rĩu ĩno nĩ kanitha bamĩrĩ nayo ndĩkĩndigire mathina matikĩrĩ yani weri take ngurie gũtirĩ kĩndũ kĩũru to tigwo nĩ bamĩrĩ kanitha kweherere andũ nĩ waya nĩ makũhũra ũũ nĩ mũndũ nĩ agũfixĩra niĩ nĩ hostete ahunjia aingĩ mafixĩirwo maũndũ arĩa mũhunjia ũngĩ still nda hostete wa fixĩtwo kĩũndũ ta kĩu na mũhunjia nĩ akona thĩna ũmwe ndangĩhota gwĩtetera tondũ mũndũ ũyũ ũramba ũkarigwo atĩrĩrĩ I mean mũndũ no imena kũu tu oige kĩũndũ na no amenya mũndũ angiuga kĩũndũ ta kĩu andũ nĩ makweherera period nĩ amenyaga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũnina ũthire completely andũ hau barũthire tondũ nĩ ndagereire kaũndũ kau mũthuri ũyũ aragweta rĩ na nĩ ndakorirwo na niĩ ndĩna ihinda iritũ tondũ thaa icio ũngĩnyitwo nĩ wanyitwo na mehia ma mũthemba na pastor kana nĩ warĩpa mwana kana nĩ woragana andũ aingĩ matihotaga gũkũerewa andũ aingĩ nĩ moigaga nĩ wehia mũno na wĩ mwaganu koguo rĩu gũthiĩ kũiguithia andũ ũkai tũteithie mũndũ ũyũ rĩ andũ mambaga gũkũra ũcio nĩ Ngai ũmũtirikĩte no ũcio nĩ Ngai ũmũtete na nĩ Ngai ũmũtigĩte reke Ngai ambe andiru nake no ũkamera atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ ahĩtie rĩ rekei twambe tũmũrute hatĩka ĩrĩa tũcoke tũmũikarie ta andũ a Ngai tũkĩmwĩra 1 2 tondũ no gũgũkĩra rĩu tiga mũndũ waiguaga process kau atĩ hatiarĩ na ũndũ ta ũcio rĩ kũrĩ mũndũ ũtũire etĩkĩtio ona matiendaga gũkinyĩra nĩ andũ maikaraga na riboti ciaku iria cia mbere matikoragwo na bata na riboti ĩno ya outcome niĩ ona narĩ na ihinda ritũ kũiguithia andũ ĩkũmera atĩrĩrĩ niĩ ndirakĩrega nĩ ahĩtĩtie tondũ ndingĩgĩkana no nĩ nderaga andũ atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai rĩ Ngai no atũrehere kĩgerio gĩkĩ ta atungatĩri tandũ moĩ roho tandũ moĩ ngoma no agerere harĩ handũ hothe gũtirĩ mũndũ tangĩringwo nĩ ngoma tondũ na maandĩko maraiga nĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe ng'ondu ihurunjũke na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũmenye no mũgerio mwĩna mwĩrĩ ũngĩgerio ta acio maragerio koguo rĩ ngamera atĩrĩrĩ rekei twambe tũtige kuga kana nĩ ahĩtie kana ndehĩtie rekei tũcokanĩrĩre ũcio nĩ wa igoti no na kũhana ũguo nĩ atĩa tũngĩka tũmũrute harĩa tũhumbĩre mwĩrĩ wa Kristo tondũ mwĩrĩ wa Kristo naguo nĩ wendaga gũkĩamba gũkĩhumbĩrwo mũgathiĩ mũkahumbĩra mwĩrĩ wa Kristo ta andũ a Ngai mũkamũruta harĩa mũgacoka mũgakĩmũikaria thĩ mũgakĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ona nona nĩ ũĩ angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ agatwĩra ta thĩnjĩri atwĩre kaũndũ gaka nĩ kanjemete no nĩ ngwenda iwa rĩa toba na angĩkorwo ndoĩ rĩ nĩ agatwĩra ta mũthĩnjĩri na nĩ tũkahota kũmenya ũrĩa tũgacokia mũndũ ũcio kanitha-inĩ wa Ngai rĩu niĩ bara nĩ yaneneheire mũno na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ tondũ ndathigwĩra andũ ũtũcokanĩre tũhingũrwo WhatsApp group ndonaga andũ erĩ angiona twahingũra kĩrĩa kĩarutwo makora mũndũ agathiĩ akarĩa rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ndonire ngĩona atĩrĩ reke heage mũndũ wa Ngai gĩa kũrĩa kũrĩa tondũ kũrĩa ũraigua arakĩigua kwĩ mathĩna makuo rĩu ngĩmenya niĩ tondũ rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwĩka niĩ na bamĩrĩ yakwa rĩ reke twĩrutĩre mũndũ wa Ngai ambe ahũne ona Australia ndagakuone ng'aragu tondũ niĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ reke ndĩkĩmũhe gĩa kũrĩa atũre muoyo tondũ mũthenya ũmwe nĩakoima ona mũthenya ũcio oimire twahoyaga nake mũno ngĩmwĩra niĩ ũhoro wa harĩa wakinya rĩu niĩ ndirĩ ndũkuga tondũ twahingũra ngurubu rĩngĩ ĩkahingwo ndathi ndacokanĩrĩria andũ makoiga tigana na mũndũ ũcio Jose tigana nake nĩ temũĩ ti mwega rĩu rĩ ngaigua nĩ tarĩthi magũtha mũno kana tarĩthi macokereria ruo rũu ngĩra mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ rĩu kuma haha weterera Ngai egwĩkana mwigaga ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ harĩ ihinda rĩa gĩconoko na nĩ harĩ ihinda rĩa kũhumbwo thũmbĩ nĩ harĩ ihinda rĩa gũkenio nĩ Ngai na rĩu ihinda wonaga biũ rĩu nginya Ngai nĩ akũrakarĩtie ta hĩndĩ ĩyo wahũragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩoimĩrĩ Ngai ndangĩokire hau atĩ a convince andũ amere tigai kũmũhũra ũguo arerwo rĩ ndekĩte until process wegerere kĩ igoti-inĩ nginya igoti rĩ verify atĩ tiguo ekĩte so
ho ni hakoragwo he haritu muno tondu ngihota kuiguithia andu ona acio makuhura andu ngihotire kumera ni maheni ona riu he mundu tangiguithia owe niguo na niguo he mundu na nikio wanaga ona tariu na andu moima njera ri ngurika he story direkite just I think last year but one ya mundu wokite kwira andu ni ndiroimire njera na ni ndacenjirie it's a process muingi wetikie no wacenjia ni gora wikuritu muno kana ona igoti maigua ni riatua moiga aca ni kuhakana hakana nigetha igoti ritue uguo tigwekite so no reke ngwire no wega wa Ngai witu ni aritha muno Ngai witu ndawakaga uria tuwakaga ona acio ona taru ona pastor za ungiremo ni kurekerwa acio makuhurire ri Ngai no age kumakua muno tondu nona we ni woima na Ngai ni oima na umuthi ungituito uge no amarekera ri kuma ngoro-ini yaku ri kiu nikio kingikenia Ngai muno no ndendaga tugikuania muno ni oi ni mekire uguo na akorwo we mwenyewe wari kigeranio-ini ri no nginya ngiakugeriria hau ndiraragia na pastor Kahonoki ngamwira o mundu na ikigeranio giake kiri aragereire tita giaku no mundu angirwo agerere cianyu ciari njikare na giakwa uguo niguo kuhana tondu ni wega twerewe ta andu a Ngai niguo ati ni kuri ihinda mundu ageragera mathina na muini-ini te Ngai no guceria nduma-ini acoke akurute kuo nigetha ukorwo uri na uira no thina witu no umwe tu mundu agererio nduma-ini tutihotaga kwamba kumwiciria tondu na he mundu wingi wi macohi-ini na mundu no marahoma mutwarete kurukuru tutiri turamuikaria the tumuria atiriri gitumi kia njohi ino gitui kia umarayo uguo ekari ithu twamba kwa mahiga ona twaga kwa mahiga ma mahiga ri tuoyaga ndeto na ngurika turahunjetie uguo nayo ha tutiraretie tutiambaga kuria Ngai atiriri na ni turiaria kaundu kau ria Ngai are tuteithia cause kia maundu maya ri undu wanyu uri maundu ana ta ndari undu eciragia ri niki no nginya hakorwo hena kindu riki kiumite mundu thutha no ithu tiambaga kwenjera thina wa mundu uyu twambaga kuga muru wa maitu ni eremirwo mwaru wa maitu ni eremirwo wira wake no kuhika kiumaga hikite meci 25 no tutire twaikara thi nake ita family kana tarata tumuria atiri mwaru wa ithe witu to ni ukihikite meci 25 no wa 26 iri uhithite nginya githumo ikamba-ini guothe iri niki giguthinagia mundu no eyarie tondu ni hinya muno mundu ucio ko ndu uramuthenia no nginya ko heka yundu kamuthumbura rikio umuturire-ini wa mundu he kundu ungirora mundu one ka trend fulani umwire acoka haha gaka gatiredi tiga kawaida gaka tikega nigeka no uri uthiite ri riu ona riria muru wa ithe witu Josiah akorirwo ni thina uyu ri ndacokire ngira family yako ngimwira mundu wa Ngai tondu ni njikaranitie nake ihinda inene miaka miingi ni tuhunjitie nake muno ngiuga ndikuruta wira kana ni wama kana tu wama no ndu uria ngwika ri nguoya ikinya ta mundu na nyambe njitikio na ikorwo no guo kuhana ri no akorwo ni mbara na magerio ciumite okura guthe cigukorwo ciumite tondu na hunjia baruthi ni maikagerio maroho ona deliverance ino twikaga andu ni tucokagirira ni uguthio ndarife mundu kundu kuma na ngui muthuri na mutumia mekurwaga wathaka mbara yo mikore gwaku ukore mutumia ibite ta kirima na ringi murwe na wandu makwanike na media pastor kuhura muka pastor mwe mwena wa Murang'a kuhura muka na andu moragia muhunjia rikaga undu ri muhunjia no mundu by the way tondu mbara ici turwaga cia kiroho ri ungiaga kuigua ri igwe ucokerera uguthi ukore uhurire mbara cia kundu kumbe icokire gwaku koguo ni wega ku understand na kumenyaga o mundu etitwo ni Ngai nigetha arugamie ucio ungi baruthi umuthi wititwo nigetha uturugamie Esteri arerirwo ni andu wa Wayahudi watwarwo kwa muthamaki nigetha ugaturirikana we waikara ku wistarehe uria no nyue ri menya ni ukorio kana waga gutuhonokia Ngai witu no watuhonokia kuri andu metitwo ni Ngai umuthi baruthi witu makarathimwo nigetha magacokia maitho kuri andu wao na magacokia maitho kwao morie Ngai anginyirie refu eno niki anginyirie refu ona wa guteithia andu anyu kimbeca ri metere ona muhunjia nigetha andu acio makumirwo maundu maria maturama marigicagiria koguo Ngai ni aguteithia mundu wa Ngai na ni thutha ici niki areka ndionire tabuga thimo mundu wa Ngai ni arahuthira haha ri kaka kwanja niko karahutirie muno gathimo tondu riu ri ari ndona gathimo karetwo KGTEL niko ni karitu o gathimo kau ni karitu mundu wa baba ni karitu no ngiona mundu rumena gathimo kau ri ndari undu ngiatigite no na mundu rume to ru wa refu yo na standard yo na wina maguta ma Ngai na kau ri mundu ucio ndiwiciria
he kaundu kangi atigite ta gekira riri gekira password andu aya Ngai me haha ri nyonekana hari undu mangika at least tutigakiume haha utheri no nginya tukuhumbithie riri kidogo na nigwikirite namba ngwiciria ndikana no maragika undu ndona no mareka undu mundu watuma ngiri haha Monica Disho thank you muno makiria Monica Disho namba ya mutungatiri ni 0722 444 785 etio yes 0722 444 785 oria Ngai egukuhotithia twambe tumugurire thimu njega at least akona gathimu kega ambiriria kuona kuri ona mwehoko tondu gutiri kindu kiuru thiini wa muturite wiritwo ni wikite undu na we thiini waku ni uramenya ndu wikite no thi usavu kioho kia mwaka na mieri iri o ukimenyaga ndu wikite no ni undu tu wa kumenya Ngai uri wi thiini waku ugakiriria no kuigareke ngerere tu ona Kristo ari oho akihurwo ni undu wa mehia maitu na akina tukimwambithia na agacoka ona Ngai na acoka ndanatirika Ngai oigia ati tondu niwaningithia haro yo wi mwathani ri na wareka haro yo nguthwe ni nguthi gwika maundu maria meka aracokirie ari ona Ngai na ni njui Ngai ni akumutwara handu o tura Ngai aturaga muoyo na ni agucokia riri wake wa kiambiriria na tondu atwiroreri aya matwirораgira ni andu agoro baruthi na ni njui ni merutagira no megwika undu ugutuma muro ithe itu nake arie kirathimo iguru ria negwa so ithuĩ gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV one thing tũrĩ atana na tondũ no twende akona gathimũ kega ta gaka rĩ no tũhote kũmũgũrĩra na hihi ona arĩa angĩ megũthiĩ na mbere matũmĩte rĩ nĩ kuona ũndũ ũngĩ angĩka agĩkũta kũrĩha nyũmba mĩeri ta ĩtatũ ũguo kanena akorwo ahota kwĩyara wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanona ndungata ĩkĩgererio gĩconoko-inĩ ndũgakenage ndũkanakene ona hanĩa ndũkanagoce Ngai tondũ ni Kristo turacambithia na turamba ringi akio ni Kristo turamba ringi so ndeke tumuhumbithie riri nigetha aria monirie akigerera giconoko ri ngwira ni hakinyaga handu rugano rwacenjia na rugano rwaku ni rucenjetie riu ni hindi ukwambia kuona gucenjia kwa rugano na no wega wa Ngai ni ati rugano rwacenjia riu hindi o niguo maundu mothe mega kiria giothe waruzire kiruzi family ukaruzi kanitha Ngai aguthie riu arihite kiria giothe waruzire so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arĩ tha nyingĩ tondũ Ngai ũcio rĩ arĩ na choice ya gũtũma mũndũ wa kĩhiga no kũrĩ andũ niĩ njugaga nĩ ngoma nĩ kuga he mũndũ wa Ngai ũngĩ wa kĩhiga kĩrĩa kĩanaenia gũikĩrie harĩ na choice ya mũndũ wa kĩhiga kĩanaenia ũkĩa kũrekeria kĩongo nae mũndũ woire kĩhiga kĩngũtha kĩongo ngĩigua kwa ngiuga nĩ ndakua hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire ndaiga oya roho wakwa Mwathani ndaiga roho wakwa moko-inĩ maku ngĩigua rĩu nĩ ndakua niĩ ona ndaigua ta thakame yurĩte niĩ ona ndaigua nderoraga ngĩrigwo thakame ĩyo gũitĩkaga rĩ kaĩ gũitĩkaga kũ rĩu ona ndera andũ makĩnjĩra we rĩu rĩ ai nĩwamenya thakame ĩgũkiuraga na thĩinĩ ũkorwo nĩũkũigua ĩgĩitĩka ngĩmera rĩu gũthiaga atĩ ai nĩ ũngĩatwarwo thibitarĩ ũhũrwo mbica wega na ũrorwo tondũ wahota kuona ũndũ mũru tondũ ũngĩkorwo thakame ĩrairĩra na thĩinĩ rĩ ũkũhora ũguo tũkĩaragia mũndũ akiraga o rĩmwe nĩguo ndagĩkirire ũguo ngĩgĩkira no ngaiguaga niĩ tiga rĩu nĩ hau kwĩgarũra kũrarehe problem rĩ ndirĩ na thĩna ũngĩ niĩ ona rĩu gĩtũmi kĩamenye biũ Ngai mwena wakwa rĩ nĩ kuona atĩ ndiainĩkire moko ndiainĩkire ndiatũrũirwo maitho na ta he mũndũ waningire na kĩrũbaũ ngĩigua kĩu nĩ aninga wega na nĩ kĩabere gĩcuka no ndiatihirio tiga rĩu ũrĩa mũndũ agĩaga na matenti ma buraki rĩ na rendi rĩ niĩ ndiatihirio koguo ndiũ kana ona thakame yakwa inaitĩkire thĩ aca tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ arĩ na mũbango mwega so namba ya mũtungatĩri o rĩngĩ nĩ 0722 0722 344 785 0722 444 785 mĩcokera rĩngĩ 0722 444 785 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra onakorwo no thimũ tũkũmũgũrĩra kana hihi hangĩkĩonekana kĩndũ kĩnene nĩ akũmenya nĩ atĩ ũngĩ angĩka tondũ tũrĩ na mahinda ma thigũkũ no tũkĩgũre thigũkũ tũkĩgũre thimũ na tũhote kũrĩha nyũmba matukũ maigana ũna at least
ambe igue biũ kwĩna mwĩhoko imagine mũtungatĩri ageire maũndũ macio na nĩwe gwĩkĩra mwĩhoko atĩ thaa ici arabatarĩrwo kwĩna mwĩhoko na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũkũruta Pastor Kahonoki ona no ngwenda warie ciugo tũrĩ o haha ũtũgĩthiaga na mbere na ciugo iria ngwaria rĩ ngwaria thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Jeremia o andũ magĩthiaga na gũsupport mũndũ wa Ngai Jeremia 30 tondũ harĩ o mũndũ bado tũkũmĩrĩria na rĩrĩa tũtũraga haha baruthi witũ rĩ nĩ ũĩ nĩ tũigire testimony ici citũ tũkaga kũruta haha nĩ cia mũndũ ona ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũguo mũndũ wa Ngai ari ũhoro wa njera he mũndũ wĩ njera he mũndũ wĩna mwana njera na nĩ aroria atĩrĩrĩ mwana wakwa egũkuĩra njera tũmwĩre ndegũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo ndĩrokire niĩ nyumĩte ICU ndĩroiga ndigũkira andĩ ngũtangatha wega wa Ngai ndĩrakorekereria nginya mbica ciĩkĩre hau ndĩ oxygen-inĩ ciĩkĩre ndĩ ICU na mbica icio nĩ ihonoketie mũndũ ona akorwo ndahũrĩte thimũ rĩ he mũndũ ũrakinyĩte mũico mũrwaru aroiga kũhĩtũkĩra mbica ici cia mũndũ wa Ngai ũyũ ũrarĩ ICU ona ni nĩ nguma ICU ya maũ Jeremia 30 mweri wa 17 iroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ na ndĩmũhonie ironda cianyu Ngai nĩ aroiga nĩ egũtũcokeria ũgima wa mwĩrĩ afya itũ tũgũcoka harĩa twarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ wa Ngai nĩ egũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ ũngĩamwonirie agĩũka tondũ nĩ ngũkuonia mbica ĩyo niĩ ndamonire tarĩa twacemanagia ngĩmũhĩtũka we nĩ aramenya no niĩ ndiramũmenya tondũ hana kamũndũ gathiru no igua rĩna kilo 45 ũreciria mũndũ nĩ wa kilo 45 hana atĩa akĩhana mũicũhio akĩrĩ ta mũcongo wa mũthemba agacoka akahunyũka akahũta maitho makoimĩra no mana kĩhoto marĩ kũmaiga atĩrĩrĩ nĩ ngamũcokeria ũgima wanyu wa mwĩrĩ na ndĩmũhonie ironda cianyu he mũndũ ũkũhonio ironda ũmũthĩ tondũ baruthi witũ icio nĩ ironda nditũ mũno ti hũthũ ikarĩte ũguo wohetwo tũ niĩ twaragia nake ngaigua gũita maithori ngarigwo nĩ atĩ ingĩka nĩgetha mũndũ wa Ngai oime hatĩka-inĩ atĩ nĩ ngũmũhonia ironda icio cianyu tondũ thũ cianyu iroiga atĩrĩrĩ Sayuni nĩ mũimwanĩire ndarĩ mũrũmbũiya niĩ mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo atĩ thũ citũ iroiga Sayuni nĩ mũimwanĩire thũ citũ iroiga nĩ tũkuona etuaga mũno ena ngari bara etuaga mũno ena kanitha etuaga mũno ena mũrũme rĩu nĩ maratiganire etuaga mũno agĩteithia nyina rĩu nĩ tũkuona nyina ũrĩa egwĩka nĩguo thũ iroiga baruthi witũ hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũico ũguo nĩguo thũ ciarahũkaga no nake Ngai oiga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ niĩ ngũmarũmbũiya na nĩ niĩ ndoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrũmbũiywo nĩ Ngai nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrutwo njera ndũmĩrĩri ici nĩ irathiĩ kahanana ndarutwo ICU mũrutwo njera ya mũrimũ nake njera ĩrĩa ĩratũraga nĩ ekũrutwo ũũ nĩ ũndũ Ngai arenda arambĩte gũtũgereria tũrĩ anabii na he mũndũ ũngĩroririe atĩrĩrĩ mwakinya hau atĩa mũrĩ anabii no tũkinye nĩgetha tũkaruta mũndũ ũmwe hatĩka-inĩ ithuĩ tũhana ta kagondu kaigongona ithuĩ twana kagondu kaigongona rĩrĩa twetĩkĩrie gũtungatĩra Ngai rĩ twatuĩkire kagondu kaigongona baruthi witũ Ngai nowe egũce na ithuĩ ũrĩa ekwenda no tũhũrwo no tũgerera maithori-inĩ no tũnyuĩre gĩkombe ta gĩkĩ haha kĩa ruo nĩ ũndũ wa mũndũ ũgakorwo hatĩka-inĩ teno tũkarũgama thĩinĩ wa Baruthi TV tũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũcokia afya yaku rĩngĩ Ngai nĩ egũcokeria afya yaku rĩngĩ nĩ egũkweheria njera ya mathĩna nĩ egũkũruta njera ya mathĩna ya mathirĩ ĩyo waikirio tondũ nĩ kũrĩ mathĩna ma kũrehererwo nĩguo maandĩko maroiga nĩ kũrĩ mbara cia kwarahũrĩrwo mbara icio itiarĩ ciaku no ũkĩarahũrĩrwo mbara rĩngĩ nĩ arogi magũtũria Kenyatta rĩngĩ nĩ arogi magũtũria njera baruthi witũ rĩcia nĩ andũ igana me njera nĩ ũndũ wa rogi mũndũ ũcio agathĩrĩrio kĩũndũ agatwarwo njera tondũ mũndũ ũcio no arateithagia nyina nĩ agũraga tuthi kamwe tu kau gũtũma ũthiĩ ũkarĩa ngima kana ũkue nĩ agũra kagombe ka iria nĩ marakama mũno no ũramũgũrĩire nĩ Kamau akoragwo kũ Nairobi Umoja Kamau agĩikĩrio ngoma agekora njera kana agekora mocarĩ icio nĩcio ciĩtagwo mbara cia kũrehererwo nĩ kũrĩ mbara cia kũrehererwo atĩ mbara icio iti ciaku toguo mũtungatĩri Jesaya akorithia andũ mamwetereire mahũthĩrĩtwo nĩ ngoma nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩake koguo nĩ kũrĩ mbara cia kũrehererwo no mũthĩ tondũ Ngai nĩ atũrehe ndutĩtwo ICU ya biũ mũrũ wa ithe itũ akarutwo njera ũmũthĩ ũkorwo Ngai ndarĩ na mũbango na ithuĩ tũtingĩrĩ haha tũtingĩraina tũtingĩrahunjia no twĩhana testimony ya kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu
ithui-inĩ wĩkaga maũndũ manene na angĩkohe mũtwĩrĩri ratwĩrorera rĩ arehereirwo bara mũciĩ wake na ndĩarĩ yake kĩhiko gĩake gĩkĩninwo nĩ andũ moimĩte ona kũ wĩra wake ũkĩninwo nĩ andũ moimĩte ona kũ mamu wao akĩninwo nĩ andũ moimĩte ona kũ twoka kuga atĩrĩrĩ bara ciothe cia kũrehererwo rĩ cia gũikĩrĩrio rĩ nĩ thũ citũ na rogi rĩ nĩ ciakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu angĩkorwo nĩ tũrarutirwo ICU brother nĩ ararutirwo njera nĩwe ũrũgamĩte haha ona korwo mũtũrũ wake ndũrĩ ũracoka nĩ marahũthĩra gathimũ ta kau wonania haha gathimũ ka kĩndũ na no Ngai ona ũkorwo na gathimũ kau gaka no gaka ngiri ĩmwe ngiri kana manana na nĩ karamũtanga tondũ ona thaa ici rĩ ona kũrora message ndĩrona ndĩraikara haha na nĩ ũrathĩnĩka mũno no gakuhĩrĩirie ũguo ũkanyakanye no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ barothi na ũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ tũkũhoyagĩra na niĩ ndoka haha nĩngwĩraga nĩ tũkũhoyagĩra tondũ ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra gũtũrehe haha matwĩitũrũre tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ bara tũgeragĩra akĩrĩkio tũreitũrũrire kana tiguo ũguo acirika itũ meitũrũraga kwĩ pastor office o nĩ marĩ bahati tondũ he mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩ ahunjia meraga ũmathĩna nĩ marĩ mathĩna we umaga wona gathĩna ũkahiũka gwake wabici nginya ũgagĩra kenda cia ũtukũ pastor ahoera gwakwa ti kwega na gwathũka pastor athiaga kũyũ gũtirĩ kwanja nĩ nginya handũ nginya mũtumia wake akakũmwenda nĩona mũtumia wa ndungata na tũkĩmwendete tũtirĩ na mbara nake o tingĩmũcambia tondũ nĩ mũtumia wake na nĩ ma nĩakinyire no nĩakinyire mũico agĩthiĩ mũthuri nĩathiĩ njera no kwa eciria nĩguo gũkorwo na mahiga kana agĩciria atĩrĩrĩ tũtingĩmũtuĩra cira no kwa ona ingĩ kĩrĩa mekaga nĩ monaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ angĩkohwo atohore kĩoho rĩ rĩu niĩ ngũkorwo njikarĩte tiga toguo ona agĩkĩrwo gwĩciria nĩgũkorwo nĩ andũ tondũ rĩ marakĩmenya mũthuri ndarĩ kuo rĩu andũ aingĩ nĩ marema ona gũkirĩria ihinda rĩu na kiugo gĩaku nĩ kĩũria gĩaku nĩ kĩega atĩ atungatĩri ithuĩ tũthiaga kũ ndakwĩra nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga ũira wa ma nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga na niĩ nĩkĩo ndĩrĩire ndĩyarie na mũtungatĩri eyarie reke andũ moige atĩrĩrĩ andũ acio nĩ matirikĩtwo nĩ Ngai korwo Ngai nĩ atũtirikĩte rĩ tũngĩrĩ kaburi kũrarĩ na ũhotekeku niĩ ethire tondũ mahũri nĩ wĩkĩwe nĩ magĩthirĩte ndagĩtarĩ ikuenga nĩ 50-50 ndingĩhona ndĩ ICU mũrũ wa ithe witũ kũrarĩ na ũhotekeku akuire njera nĩ andũ aigana makuire ũkĩonaga makarutwo njera nĩ makua no matondũ Ngai ndararĩkĩtie na ithuĩ na Ngai witũ ndatiraga ta andũ na ndateagĩra andũ maũthĩ na ndathikagĩrĩria cira wa andũ aca Ngai oiga nĩ agũkũrathima ndoragia bamĩrĩ yanyu mũhana atĩa rĩu koguo nĩ tũragoca Ngai na nĩkĩo tũiga tũthome ciugo icio tũmĩrĩrie mũndũ tũmwĩre ICU nĩ arutwo njera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũgĩthiaga na mbere no nyende atũhe rĩtwa rĩake rĩa M-Pesa ndĩona andũ makiuria rĩtwa rĩa M-Pesa. Rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩngiuma M-Pesa nĩ Josiah Ndirango. Josiah Ndirango matatũ tondũ maita maingĩ Mũgeka Ndirango amahũthĩra World Remit nĩ ĩbataraga marĩtwa matatũ. Okay. Josiah Mũgeka Ndirango. Josiah Mũgeka Ndirango. Nĩ tũmekĩre hau nĩgetha magĩtige gwĩka ũrĩa. He kiugo mũtungatĩri aigaĩ aiga he mathĩna ma kũrehererio ndeciria ndĩmwĩre karũgano na ndirĩ ndakwĩra kanjera he mwanake ndonire kũu ngĩmwarĩria ngĩmũria atĩrĩrĩ we wokire njera atĩa we waiga he maũndũ ma kũrehererio na waiga he ũrogi ũngĩgũtwara njera kana ũgũtware kaburi-inĩ ngwenda mũthikĩrĩria aha mũnyite wega mwanake akĩnjĩra werĩ ahikirie mũtumia na makĩgĩa na kana magĩa na kana rĩ agĩthi wĩra akeragwo atĩrĩ nĩ kĩũndũ meciria-inĩ wathi wĩra rĩ mũtumia waku nĩ arehaga mũthuri wĩna nderu no nĩ kĩũndũ kĩramwĩra acoka rĩ akarora mũtumia wake akona titaguo agĩcemania na mũirĩtu ũmwe maikaraga tenake buroti akĩmũra no njũĩ aca ndikũĩ tũikaraga nawe buroti niĩ mangũiguagĩra tha wathi wĩra rĩ hokaga mũthuri wĩna nderu agaikara gwaku makeingĩra na mũtumia waku na nĩ maikaraga wakinya kuma wĩra agathiĩ he mwanake ũcio akiuga atĩrĩrĩ na nĩ ngũtuĩria rĩu ũnyite wega wone ũrĩa ngoma arutaga wĩra maũndũ ma kũrehererwo mau waiga nĩmo ndĩrenda gũkũrĩha akĩnjĩra atĩrĩrĩ we athi wĩra rĩ agĩthi wĩra rĩ akuire kahiũ akiuga ngũthiĩ nginya na hau njikare njoke ndakora mũthuri ũcio no kũmũthecanga ngũmũthecanga atĩ athiĩ rĩ acoka akoria mũtumia wake akĩhũra nguo akĩingĩra arora ũrĩrĩ akĩona mũthuri ũrĩa eragwo ũyũ wĩna nderu we gũtirĩ ũndũ ũngĩekire amũrie mũthuri ũyũ we nĩ ũtũraga ũnjokaga mũciĩ wakwa akĩmũtheca ngingo akĩmũtinia
amutinia kiga kiongo hau na mwiri hau ri akiona ateiguire mwiri wa gamba kwa akiona ni mwana wake atinia ti muthuri ni mwana wake akiwa ndeka atia mutumia yuka kurora ngai kauraga mwana he nebu riu aturaga njera ena manda ya mwana wake kumutinia ngingo na njiraga ti mwana atinagia mundurume wina nderu ati nderu nyingi muno amonirie amutini ogwo no ria amutinirie aiguire kiundu kiima mwiri akihinguka maitho akiona ni mwana wake koguo he murogi wi handu wonire kioneki kia mwana kie ucio imagine akimenya ngugikiriria kiundu nigetha ukoragani maundu make ti ma kawaida na ni tukwenda tukuru turi andu marahoya muno na andu matige kuoya maundu ogwo ngania ni aroragire mundu taru ugo iguaga story ingi mundu retwo barothi ati mutarure iguire ndie kana ni kirinyaga mundu ni oraga mutumia no oraga ciana inya mundu ucio ona tutingiwa ni bangi tondu yana kinyuoi kana njoi ciana kinyuoi he kaundu hetho ya mucio ucio hetho ya mucio riku na andu mahinguke maitho muno tondu kumaiga aiga no bangi ohoro ucio gakinya muthia no andu ni mabatie kuona ndai muno iria ihiteire mucio riku ikoiga we ukuraga mutumia na ciana ciaku nawe uthie njera wohwo maica mucio ucio no wathira angikoe mundu renda mugunda ucio ni oya aikoe mundu renda gakioneki kia mucio ucio githire ri ni giathira ni kuri mbara cia kurehererio na andu ni tukubatara andu mahoye ngai muno na makanitha metikire guikara thiini wa roho nigetha utige kuigua habari imwe tukoiga andu a Murang'a mahana andu a Nyeri mahana ni oraga ithe ni oraga nyina ureciria barothi kuraga mamu wanyu ni uhoro withe angikorwo nginya mamu wanyu ngigua ni ahuruka no urari ugithiri no kuoya kahiu thecange mamu wanyu kana baba wanyu kana brother yaku no nginya hakorwo he kindu kiraria thiini waku gitari gia kawaida koguo mundu wa ngai yiga ati mundu ni oka gwake ona tari mundu rume we gwake oriri no ni mwana wake oya kahiu mutinia kiongo mundu ucio ature njera na jaji ndoi tamenya jaji ndoi maroho na ni njiraga andu wega mumenye mwathie kwi jaji mwatigire mathina jaji na tungatirio na makanitha twarahuke tondu maundu maingi twatigire jaji atakioi jaji oyi ni uraganite koguo arathoma uria kuri na niguo kuri koguo ndoi atiri ni kuri mbara cia kiroho ringi ikoraga mundu ageka kiwaganu igekora ni weka kiundu oro uguo na ndunamenya kiundu giki kioima naku koguo ngai arotuteithia muthenya wa umuthi na andu mahinguke maitho muno tutige kuoya maundu o uguo angiko wina kiundu raigua gwika tiga gwika angiko no igua kuita ona kuita atakiri kawaida ai kore ciare gukuiura ai tutige guthaka na kuiuraga ai ko ndirari murau ndirathaithaga ngai nginya ndimwiragire maundu itakahingia ndakareke ngue kurathaka na gikuo no ungi ni aroya kamba keita oro cio tu kawaida no nginya hakorwo he kindu thiini wakwao he kihethu imurotete na kamenya we to no anateithagia kwanyu niguikiria kamba we to no anateithagia kwanyu nigukuhurithia ngari Njogoo Road we to no anateithagia kwanyu riu ni ndirakuonire TV-ini ni waicire ndege ugithia America nigukunyarira koguo ni wega andu mahinguke maitho muthenya wa umuthi na tuikare roho-ini tondu barothi kaundu kau ni turiarire ngai are tuteithia mathina maria makoragwo maritu muno ti maya turona na maitho maya ta maria makoragwo the akiro ucio niguo nduria munene muno tondu the akiro ri ti kindu ungimenya uria kirathie na mbere na ti kindu gigithimwo ni andu a scientist ti kindu kingithimwo na nyamu iria thimaga ona mundu angikorwo ekite maundu na maroho ri atoro thibitari athimwo ngoma ri akoragwo enomo jaji akiuga tambostangaria mundu thibitari ambe athimwo kana mundu uyu ni sawa akoragwo enomo tondu thakame yake ĩ sawa no maroho thi yake roho tikwega ngai arotuteithia na turirikane. Okay, thank you so much. So guheanaga namba ya ndungata ino nigetha tume support na kanyamu karia mundu ekuhota na ngai ni aguturathima 0722 444 785 0722 344 litore kiri kuma Josiah Mugeka Ndirango na ikuria ria marathi na mbere na gutuma ndona mundu gwitwo mundu watuma matano eta kwa Charity Karanja thego Charity Karanja mundu gwitwo Jane Gitao ni atoma 550. May God bless you so much. Ndona mundu gwitwo Dorcas Muthoni 250. May God bless you so much. Thank you muno mundu gwitwo Charity Murage 500. May God bless you so much.
ndona mundu ungi ugwitwo Lydia Mwaura. God bless you so much Lydia M, ndakuona guku atuma 2,288. May God bless you so much. Mundu ungi ugwitwo he mundu atuma magana meri ta kwa David Evans. Thank you muno makiria David Evans, gwitwa kurathima muno makiria. Ndona location ire location no tugire studio iko Nairobi. Uko gitwa atia no andikire Nairobi kana Eastlands ndio gukwa andikwa atia ne gwecia kuri andu me maburi no nginya kire location andika Nairobi. Nairobi is okay. Nairobi is okay. Nairobi ne sawa. Aya mundu ginake ndona utumite kanyamu guku. Aya otothiete wega. Just a minute. Aya mundu ginake iketie kanyamu guku iketie ciringi 2,000 etagwo Monica Disho ciringi 1,000 ne tukinyeire. God bless you so much. Mundu ungi wa tuikiria kanyamu na meri etagwo Joyce Wagema. May God bless you so much. Thank you. Mundu ungi gwitwo mundu tuikiria 2,000 aretwo Alice Buyoya. May God bless you so much. Ni cia tukinyira Ngai twakurathime. No tuthiete wega. Mundu ungi okay Charity, thank you so much. Tuthio kahora mujana ucokagira ritwa riaku uria kana namba yaku ya thimu. Okay. Namba yakwa ya thimu ni 0722 344 785 0722 344 785 0722 344 785 344 ni 444 785 ikuruta Josiah Mugeka Dirango kana Josiah Dirango ndio ritwa riria rikuma hau. Twatwa tumugurire gathimu tukathimu kega we tika na gathimu wa kama 8 nigetha mbie kuona kuria na mwihoko. Oho no twende hakionekio kanyamu ningi kangikire ha nyumba thiku ciganona na thiguku na tunijue kuri andu hihi metoro twenda maita maingi guthie live kuma githaini getha 8 na hau to ni undu nigetha andu angi mokira but I'm very sure magiukira ni megukora video no ni mekuhota gwika thaishu gutwina 7,000 na twacokeria Ngai ngatho tondu ndona thimu ni tukumionera haha. Yes, so tugata kuona thimu haha aria angi nao maroka moke marihe nyumba mieri 5 ri acio angi nao magure thiguku ri agu akirihega biu. Jemima Njuguna ndakiona ciringi ciaku 500 Ngai twakurathima muno makiria. Na riu guo twina ciringi 1,000 twina ciringi 8,000 eni no ungi wi hau utekwenda gutigirirwo 0722 344 785 0722 344 785 ritore kuma Josiah Mugeka Dirango 0722 344 785. Hindi njugaga atiriri no korwo ukorio atiriri ndokire kuri we ndina thina na huritwo muno ni undu wa mahitia itekite ukinjindorera andu aheire mai kundia pasta mai niguo tutiramukundia mai ati ni undu wa ki turamukundia ni undu wa hari arari tumuonithie o uguo we atwiraga kwina mwihoko mbere yo ri riu nake tumuonie kuri ona mwihoko kamwiria rikavite nigetha ahote gucokereria wira-ini wa Ngai na ni njui ndungata ino ni gukorwo irugamite nake muno nigetha ngaria kumikira hinya na kumiumiriria ni tondu o mundu wothe ni mwethi wa muoyo ona pastor no mwethi wa muoyo na nera batara nake kumiririo tondu ona kuri tariu hindi no ya corona njingire makomethi muno riu imagine hindi ya corona kanitha ni yathii we wi njera riboti ciragukorwo rio njera haya cia kanitha uria kurathii cigagukora riboti ingi mutumia riu ona ndari mucii ugakorwo na riboti ingi mamwanyu ni agwa ona ndararia haria ri araita kamera maniuru na matu indu kuona maundu mau mari maritu wandu akigeria muno niona ndathie gicagire mamwanjirire ni ri tondu no wokari ndikariria mundu gicagi giki tondu andu othe ni guthekerera marathekagirira makinjiraga riu ri ni tugukiona uria gwika riu tondu Ngai ni aringa kiama no waima ni ni ndamakirira tondu ndirageria kumahoya uteithio magathekerera makanjira ndu agitiaga na murugu agiuka guku na aratake
riu we no watigwo weru-ini wi wika Nĩkuo. no ni nderire mami ngimwira mami ndugakirire mundu marekere tondu ni ona ni aria mahurithirie ni ndamarekeire mami aria mabangire mubango we makinjikia thiini ni ndamarekeire utangirekanira mami ngoro yaku igutura na kironda mohere akinjira kuria mwe ngukirekera no kuria ngitakuhota tondu ni mathekereire muno ni thekereirwo muno kwanza ndagwa na nduthi ndarwara maigire aya megukweri aya no nginya makweri meguthikwo na nyina kana uyu ature njera agakora kaburi ya nyina no ru tondu Ngai ni areka tuonane ringi twi muoyo mwana wakwa ni ndikamariria guikara guku ndi wika no ni ndakigeria muno kumwariria na ngimwira ru ithui Ngai no ari ukakinyaniria ihinda acio no mari ukagutuhoya uteithio acio no mari uga Ngai witu ni aturirikanite ni twaconorithio muno na ni twanyaririka muno no Ngai the witu wona twamarekera Ngai nake ni agututwara level ingi twagikarire nake hau tukiomaniriria tukimarekera ni ona ari othe mathire na mbeca ciakwa no nyende kugira ndi ndirakoretwo ngimatengeria muno ngathie borithi ngamathitanga magoka makiaria makaiga turirihaga 200 twamukombete gutari corona ni kwagire corona biashara ni ciathirire angi makaiga maririhaga 100 mweri ni riu ri ona ndiriiga gatire na ngoro yakwa kabaita ngimetagia ni no nyende kuga ni ndamarekera na ngoro theru ona maratathi mau mothe nguthie kumacina ndiganirwo ni maundu macio matene Ngai okie kiondu ngimweru hatangigei mundu ahutio ni Ngai aigwo na ndekeirwo no ngumuria ande no ngikorwo ni ugerete ithina-ini ri no gakorwo mbeca icio ndungiona inde-ini riri ni ndakuohera na thakame na ritwa ria Jesu Rukiuri aria makuhurire na aria makuigirire kigenyo ri na wamarekeire ni ndamarekeire hindi ya ndonire ndaima njera uguo na twacemania na mami anjira tumaundu tu uria rituhirwo na ngiona undu ucio akuite ni umutete thayo muno ngiigua kiundu kianjira mumarekere rekerai andu othe aitura riri na amatura mothe na andu othe marekere ona mundu ngikorwo ni atekire time ya guthukia family yaku na kanitha marekere ni rugoragwo ndekeire andu othe njiguaga no ru aria marari na mathiriri ni ndirathinaga rimwe ngona ndiginya na 100 ngania na 50 uyu na 20 uyu na 10 hai ngamuhurira thimu ngamwariria undu na karite muno ngamwira tukuonanira borithi ngamatwara borithi andu tatano gutiri urandiha maroka na mathina no riu uhoro ucio ndaigua ndimohere onao ndimahe mbeca icio utangigia mundu kuga ona ndekeirwo no nguriha niĩ ndakuohera okay good riu pastor ngwenda uhoe niguo na Ngai ni mwehokeku ni akũhota guthie kugura thimu nĩ andu no meguthie matumate ngiaga maundu tungi angihota gucota turia tukwamite na mwitikire gu support ndungata ĩno oria wothe ukuhota ona ũngĩgwo nĩ gũtũma ngiri ciaku 20 wi wiki kana ngiri ciaku 50 nigetha wirage Ngai he ndungata ndanyitĩrĩire hĩndĩ ikenda gegerere giconoko tũrĩ kũrĩ andũ magucũthĩrĩirie nĩ arakiumire njera katuone ane kuiga kanitha ĩngĩ katuone kana mũtumia nĩ egũcoka kũrĩ andũ rĩu metereire andũ gecirie ati he thayũ wonete thaa ici Ngai nĩ ũgũtũma thayũ ũcio gũke no kũrĩ andũ makoragwo metereire mũno mone rĩu ũrĩa ũgũikara no nake Ngai no ndekureka ndekureka nĩngwenda tũhoe na harĩ ũndũ njugaga barothi witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yaku nĩ tũkenagia mũno na ĩgatwaka tondũ nĩ tuonaga chance na ũgatũhe chance iyo ya kwarĩria ngoro cia andũ na ũndũ ũcio wothe mũhunjia onete rĩ onete nĩgetha mũndũ ũngĩ akakorwo ehatĩka-inĩ rĩ akoima ũndũ-inĩ ũcio kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga tondũ Ngai nĩ arĩngĩire mũhunjia kĩama ithuĩ tũrĩ aira ũrĩa Ngai ekaga na tondũ Ngai nĩ amũririkanĩte rĩ na reke tũmĩrĩrie mũndũ na tũhoe ihoya tũhoere mũtwĩroreri tondũ andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ magereire menyamaro mĩingĩ mũno na mbara nditũ na njĩre mũtwĩroreri atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa gũthira na harĩ ikĩtio kĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩo kĩrega thĩinĩ wa Hosea atĩ Jehova nĩ atihanĩtie
no nä egåcoka gå tåhonia nguraro nä harä må ndå ratå thikä na å ratwä aiyå rä te nguraro mwä rä cia mathirä cia mä rimå cia mbara o toguo må njå iga atä mamu wao å rä a nyå rå ragio nä andå igana å må thä aciari itå maranyå rå rio gä cagi nä tondå nä twokire Nairobi tå kä aga wä ra he må ndå oimire gä ikaro gä ake na mekä te å hiki wa kanitha ona ndahotaga kå inå ka gä cagi kä u tondu ni aiguaga ena ihinda iritå muno no tåka kå mwä ra atä rä rä ndakorwo nä hinya nä kå rä Ngai matu-inä ndakorwo nä hinya nä kå rä Ngai matu-inä Ngai nä egå cokia må ciĩ wake riri-inä wa kä ambä rä ria Ngai nä egå cokia wä ra wake riri-inä wa kä ambä rä ria na angä korwo kå rä maroho marogi na kå rä maroho maragia thä-inä wa rä twa rä a Jesu maroho macio nä må ndärenda tå kä rä re rekei tå hoe na twä tä kie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki wa thayũ nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Baba ithe witũ nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩte na ndungata ciaku Baba kũhĩtũkĩra Barũthi TV maũndũ manene nĩ megwĩkĩka Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata yaku Josiah tondũ Baba nĩ ũmũiguĩrĩire tha ũkamũruta njera Ngai witũ ona ikĩirio mbara Ngai ũkamũhatũra na tondũ nĩ ũmũrutĩte njera-rĩ nĩ tũroka gwĩtĩkia rĩrĩ kĩgongona kĩrĩa twarire ũmũthĩ rĩ nĩ kĩgongona kĩa andũ marutwo njera kũrĩ me njera live kũrĩa Kamiti kũrĩ angĩ me Australia kũrĩ angĩ me Lang'ata Ngai wa Israeli kũrĩ me Naivasha prison no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ingĩra kuo ũrute andũ tondũ kũrĩ mohetwo kũu tũhũ Mwathani kũrĩ angĩ me njera cia mĩrimũ kũrĩ angĩ me njera cia kũnyũrũrio kũrĩ angĩ me njera cia gũtiganĩrio kũrĩ angĩ me njera Ngai cia kwaga mawĩra kũrĩ angĩ me njera matikanahike kana mahikanie no tondũ Ngai nĩ ũtuaga mĩnyororo yothe rĩ tondũ waririkanire Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa maikirio kĩrokoro Ngai wakwa ũkĩmohora mũrangĩri akĩruta rũhiũ eyũrage Ngai wakwa nĩ ngwenda ũringe kĩama tondũ nĩ kũrĩ mbara cia gwathĩrĩrio itũragia andũ aitũ na thĩna Ngai wakwa nĩ ndoka kũrũa nacio Jehova ingĩra njera o ĩrĩa mũndũ witũ atwarĩtwo nĩgetha Ngai ũmarute Ngai we ũrandutire ICU nginyĩte ihinda rĩa gũkua ũroiga ndigũkua ũrandũria muoyo Jehova ũrotũria mũtweroreri muoyo ũroke mũrathima mahinda mandagĩka ĩno tũiga ti ithaa rĩa gũkua ti ithaa rĩa kũnyarirĩka ti ithaa rĩa gũthira ti ithaa rĩa kũhotwo nĩ ithaa rĩa kũhotana nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene kwĩ marĩa tũragerera twacokia ngatho na twagũtũgĩria Ngai na twoiga nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twĩtĩkia amen Ngai witũ arogocwo Barũthi tondũ wa mũtweroreri njĩtagwo Pastor Kahonoki ndĩrarutirwo ICU nĩ Ngai na nĩ ngenagĩra Ngai rĩu mũndũ ũngĩenda kũnyona tondũ nĩ twaheana namba ya mũtungatĩri no akĩmũhũrĩre amwĩre ndĩrenda kwaria na mũtungatĩri na heana namba yakwa maguta maku na koguo ũngĩmahota heanĩte namba nĩ ũgwati tondũ ngũcoka gũtigwo ngĩtio hatirĩ thĩna nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47 okay Pastor Kahonoki Ngai arogocwo amina Thank you muno Lydia Jerry Rufus na tũmaciringi ngiri ĩmwe Ngai witũ akũrathime akoragwo haha ũguo Huduma Center ĩno ĩ haha Makandara na Lydia ndĩroka na hau he mũthuri tũratwara Kenyatta Hospital na tũramũgĩra na hau Maringo ona thaa ici ndoima haha ndĩrathiĩ Kenyatta mũthuri wĩho wĩna hania nĩgetha athiĩ agathondekwo na tũgacokeria Ngai ngatho so thank you muno Lydia ngiri yaku nĩ ndamĩamũkĩra harĩ mũndũ nake watũma ciringi 500 Ngai witũ akũrathime Leto Juliana Malonza tulio hau harĩ mũndũ watũma ciringi 10,000 na Equity ndio yeletwa gũcino watũma na Odremit nderutĩte rĩtwa gũcino ameuga thimũ yake akaihũra message ũndũ ũngĩhota nginya so muje woima haha wambe ũthiĩ ũgũre thimũ cia thimũ ndĩcia nĩ njiganu at least nĩgetha ona ũkĩhote kũwasiliana na andũ a Ngai Joyce Clark my good friend na kenda tũma ciringi 5,000 ũguo no tũthiĩte wega ndũngĩangĩrĩtwo divai haha ũguo tarĩ itherũ na nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma tondũ icio nĩ cia thimũ na hihi gathimũ ga ngiri kĩndũ 15-16 nĩ kega ona no ngũtũme handũ ũkũhota kwenderio thimũ na bei ya wholesale nĩgetha ningĩ ũkĩhonokio kĩndũ
ahonokia kanyamũ. kĩndũ. ona riu acoke riu ingĩ guthie na mbere na gutumwo cia thigũkũ cia kuriha nyumba na wahota kuigua mundu akuhũrĩire kwĩre ndungata no kũre speaker igĩrĩ ũtambie injiri tondũ ndaigua kiuga wĩna mwĩto ũcio wa kwamba kumagara kũhunjia na kũhunja no igua ngĩakwĩra mũhunjia nĩ kũgũra microphone ni ona okorwo no igĩrĩ igua ngĩakwĩra piano nĩ mbia cigana igua ngĩakwĩra gitari nĩ mbia cigana o ũguo rĩngĩ we ũtwarie injiri kũrĩa nĩwona kĩu kĩorire tigana kĩo na riganĩrwo kĩrĩa Ngai arambia kũrĩha kwambĩrĩria thaa ici rĩu nĩkĩo gĩgũkũmakia to gĩgũka gĩkĩingĩ gũkĩra kĩrĩa wateire na pastor ndimenya hau hathiaga atĩa kĩrĩa waruzi Ngai akũheaga kĩingĩ gũkĩra kĩu nĩ tondũ nĩ Ngai ndĩmo mũne ahoya ruzi no mũruzire nĩguo nĩtuge atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Jehova no akorwo agĩkũmba rĩngĩ tondũ nĩ mũmbi wa nyũngũ ti Jeremia 18 ĩraria ũhoro wa mũmbi wa nyũngũ atĩ ta ikũrũka kwĩ mũmbi wa nyũngũ mũmbi ũcio wa nyũngũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mbaga nyũngũ ĩgĩthũka owe akĩhũthĩra o rĩũmba rĩu kũmba nyũngũ ĩngĩ njega kũrĩ ĩrĩa ya mbere koguo rĩ Ngai angĩkũmba rĩngĩ rĩ ndakũmbaga ta ũrĩa ũrarĩ na githĩ ndwakĩiguire ona ndibei ya kerĩ rĩ niyo yarĩ na cama ĩrĩa yarugĩtwo nĩ andũ rĩ kwĩ maũndũ wekĩirwo nĩ andũ makũinagĩra ũguo rĩu nyũngũ yake nĩ aramomoria Ngai no ambe eherie maũndũ wateithĩtio nĩ andũ anyu nĩ andũ a itũũra ambe amamomore nĩgetha we mwene akũmbe rĩngĩ andũ matikanoige tiga brother yaku tiga nĩ niĩ Jehova akũmbe rĩngĩ akwehererie kĩrĩa kĩrakũnyitagĩrĩra he rwĩmbo rũinĩtwo atĩrĩrĩ atĩrekia kanyeki ndigana nĩ warũiguaga wĩnyitĩrĩire na ti hahũthũ tondũ rĩrĩ kũrekia kanyeki na wĩirima-inĩ rĩ ũrekie kanyeki Ngai agũteithie rĩ hatiko hena itherũ atwĩra gũrekia kanyeki Ngai akũhonokie andũ aingĩ matingĩtegera kũrekia kanyeki tondũ rĩrĩ ekũgwa kũrĩa hurũrũka-inĩ nona andũ arĩa othe ndanateithia ndĩmeraga ndũkanyone wone Ngai tondũ rĩu kinya handũ niĩ ũnjage ũguo wona wanjĩhoka mũno harĩ nginya andũ ũmũthĩ ũyũ baruthi niĩ njũĩ no we ũkandeithia ndakũreta wĩhoke Ngai tigana na baruthi tondũ baruthi hena list ya andũ igana rĩmwe arĩa marenda gũteithio no woiga atĩ wĩhokete niĩ Ngai akehera akoya kĩhoke baruthi niĩ rĩ tondũ ndũrandambũra rĩ na nĩ niĩ ndũmaga andũ acio matũme rĩ wethiĩ na mbere na kũmwĩhoka Ngai atũmaga ongerere kĩũndũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka mũndũ otherwise tũrĩ andũ akenu tũrĩ andũ akenu mũno na tũgakenio nĩ eroreri aku Abaruthi TV nĩ marũgamĩte na ithuĩ mũno na nĩ tũkenete nĩ platform ĩno tondũ nĩ tũmĩte Ngai agocwo mũno bata mũno nĩ Ngai agocwo na mbarario Ngai agocwo ngwĩraga arũgama theka nĩ twarathimwo ũguo Ngai angĩtheka thaa ici kũrĩa ũgũthiĩ Baruthi no ũkuona Ngai kũrĩa Josiah agũthiĩ nĩ ekuona Ngai na nĩ kũrĩa Pastor Kahonoki ngũthiĩ no kuona Ngai tondũ nĩ twagocithia Ngai na nĩ twĩra Ngai arotũra tene na tene. Thank you. So thank you so much mwirori wa Baruthi wa Thayo TV na ndigwenda wikara muno ha tondu he program iroka cihanda Baruthi take the pastors for nyama choma on me. Jace Crack. Jace Crack geke ate nigetha njeke ate. So thank you Jace Crack. He's my good friend. Mwera nĩ nyerete nyama. Rĩu thĩna atwaraga andũ akwa no ndandwaraga. Ajibu ungekea kagoti ta kau no ko ũtarĩ kĩndũ. Rĩu tũgacokia ngatho. Thank you very much Jace Crack. Acio amwe nacio ngĩmatũma na arĩa megũtũma toima live Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. He program iroka thaa 8 cia mũthenya ũguo in the next 1 hour he program ĩgũka ũguo ngĩingĩra hau nĩ kuona he program ĩgo premier no mĩrorere na ĩrakĩ represent mũthenya wa ũmũthĩ na kuma hau ningĩ tũrorete Kenyatta Hospital tutware mũthuri ũrĩa wa harĩa Maringo nĩ twarĩkirie maũndũ ma Veronica rĩu ningĩ nĩ tuoerere mũthuri ũcio wa Maringo na we thank God nĩ tũĩ nĩ egwĩkwo surgery na nĩ ekũhona ena hania na Ngai nĩ mũhokeku nĩ ekũmũrigita so tũima ha tũgũkĩrora na kũu thengiũ mũno kũrĩ arĩa manyitĩrĩra ndungata ya Ngai na Ngai witũ ena hinya so njere ũgathiĩ kũhunjia rĩu by the way ũthandĩrire Pastor Kahonoki acoke wodi ĩrĩa arĩ kuno nginya athiarĩirie gĩtanda kĩu akomeire akĩre mũndũ wothe ũgakomera haha akahona tondũ kĩ hau gĩthũkũme no ona gĩgĩthũkũma gĩtanda kĩu rĩ kĩmenye mũndũ wothe ũgakoma hau wambere ndagaikara na no akahona gĩtigakuithia mũndũ gĩtanda kĩu na andũ arĩa makĩrĩ wodi ĩyo nao makĩhoerwo ndĩreraga mũtungatĩri ngamwĩra tũngĩona time na Ngai atũiguĩre tharĩ tũtwarĩre andũ arĩa tissue rĩ ndĩramwĩraga tissue kũrĩa ĩkoragwo ĩ thahabu
na kibande thabuni wa kibande kahe mundu tissue na thabuni wa kibande kai tutagikenaga muno na tugatura tuhoyagira andu acio muno tondu guko gwikiama murenda guthire nä tå reciria gwathie December Christmas nä gä kuhä rä guo kä ndå mweri 20 niä ngä kä nde gå korwo ho må no nä twä naroreri aitå a barothi wa Thayo TV tå tangä kä ega mathabuni we tå rabanga na nä kå rä ndå ngai ageka tå ingä o kå njere tondå ngä kiuma nä ndakeirwo marå ma gå thiaga njera cio rä u nona marå macio nä mo wagä rä te nä kä wathiä maunjä ria kå mavesiti tondå no ndakä maunjagä ria kå nä ndonekire ndä no ndå thä inä wakwa ingĩhota kũmĩrĩria andũ rĩ ngĩra na ngoro rĩrĩa ngaririkanwo nĩ Ngai ndĩthiaga kũmahunjĩria ngĩmatwaragĩra tissue na mathabuni. So thank you so much na nigetha ukahota kunyitanira na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ njera make sure no wa subscribe nigetha ũgatuona twĩ kũrĩa ukahota gũtũmĩrwo notification nigetha ũmenye tũgĩthiĩ na nĩ wega tũ nĩ tũkamba gũka live nigetha tũkwĩre nĩkuo tũrorete no kona mathabuni tũkagũrĩra hau nigetha tũthiĩ. So thank you so much make sure no wa subscribe nĩ andũ kanahĩtũkwo nĩ hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩa mothe mega tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra Ngai na mũtikarĩe ndĩ na wheelchair 13 no ndĩreka vetting ya gũtigĩrĩra wheelchair yakinyira mundu tangihota kwigurira wheelchair ndirahe mundu wothe ndirahe mundu tangihota kwigurira wheelchair so ndira wheelchair 13 muthie na mbere na ku donate wheelchair gwetukira namba eno 0798008008 na ciakinya kuri nie umenye ni igukinya kuri mundu uracibata. Thank you so much and God bless you. Samania kuri Kenyatta Hospital. Thank you.